Thank you so much. Started 10 years ago. The Eldoret. Now we did go Julia and Australia in Roma. Now we even that time. Not only you can do it. Najay utabuli dia merata ko mono kita ko kahila kita saya berdiri. Oh, ada tadi aku dia ikutnya. Ya, kita bawa kalau dia juga dulu, dia boleh kaya apa? Kita
tukatika mawira maitũ nĩgetha twĩcirie gĩthomo kĩa Ngai atũhete kĩna muoroto nĩgetha tũhote gwĩciria gĩtũmi kĩa Ngai atwarĩire ciugo icio. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Wendo ũcio naguo wendo tũmoe nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Reke itũũre. Ngai mũnene wothe na mwathani wa Jesũ, tũrĩgĩtũmĩra ũgatho na gũcokia ngatho ũtukũ ũmũthĩ tondũ wĩra waku ũgakorwo wa tene na tene. Thengio mũno nĩtũkũhũrana na tũgũcokeria ngatho tondũ wamwe nĩtũkũhũrana na inyuĩ kĩũmbe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na tũtigũikara mũno tondũ wa mahinda ũrĩa mahana no nĩngũratha Ngai nĩ tondũ wa mwendero watũhete wa kuuga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thimu ĩrĩa twathomerwo na no ngwenda tũcoke. Rĩtwa rĩakwa nĩ tondũ ageni arĩa othe wĩ nao njĩtagwo Ezekia wa Nethani, nĩguo andũ aingĩ a nakũu nja manjũĩ na gũkũ manjũĩ Mwangi na rĩngĩ mũtumia wakwa nĩaumire kana arĩ gũkũ. Ndĩrona taurire etagwo Recho, ndĩ na maithũra tharĩ harĩa tũhananagio nake mũno na mũtumia wake etagwo Recho ta wakwa ndimenyaga ũrĩa gwathire na no nĩtũrathaga Ngai nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu. Bwana asifiwe. Ciugo ici ciaririo nĩ mũnabii wetagwo Isaia akĩarĩria andũ a Ngai makinyĩtwo nĩ ihinda o ta rĩrĩa ona ithuĩ tũkinyĩte. Rĩrĩa andũ makinyaga makĩona ta mangĩtongoria, makona ta maũndũ mao maikarĩte wega, makona ta mathiĩte mbere kũndũ kũnene mũno, na makariganĩrwo atĩ mena mweke wa gũtwarana na Ngai wao nĩgetha mamũmenye wega na nĩgetha ngoro ciao citũũre ciĩna kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna hinya. Mwathani arogocwo. Amen. Na mũbango wa Ngai kuuma ũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ ake arĩa metanĩtio nake matũũre marĩ andũ mena hinya thĩinĩ wa wĩtĩkio wao, thĩinĩ wa ũhonokio wao, mwĩkĩre-inĩ wao wa maũndũ makoragwo nĩ andũ mena hinya tondũ ũrĩa mehokete nĩwe Ngai ũrĩa mwene hinya. Bwana asifiwe. Amen. No thĩna wa natũkora ugakora ona tumenyete Ngai ũcio, ona Ngai ũcio twĩkĩte nĩwe kĩhumo kĩa hinya witũ, tũgekora atĩ tũrĩ ona challenges thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ no tũrorwo nĩ hinya, tondũ no tũraremwo nĩ gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na no tũraremwo nĩ gũkinyanĩria wendi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. No kiugo kĩngĩ gĩa twarĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kĩrenda kwaria ũhoro wa kũriũkĩrio kwa hinya kana kwerũhĩrio kwa hinya, tondũ mũndũ wa Ngai nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ehandĩte wega thĩinĩ wa hinya ũrĩa Ngai aheanaga.
no maundu maria tacemanagia namo ma o muthenya rimwe ni matumaga ngoro citu ikainama ngoro citu ikahoha rimwe tukaigua tutari na thayo muiganu ni tondu wa maundu maria turacemania namo no kirigiro kinene kira twina kio hoiro umuthi ati ni turi na Ngai urio twaruhagiria hinya ritwa ria Ngai rirogo amen Bwana asifiwe amen hindi akiwa kia Ngai kirari uhoro wa hinya kwa-ini wa umuthi gitiraria hinya wa mwiri tondu mwiri na tukoragwo nayo ni ikuraga ni uragwo ni hinya ona mundu ni akinya handu agathi na mukwaju na ndangiongererwo na hinya ati kuma na mukwaju ute kwaju tondu ni mwiri na ni ukuraga no kiugo kia Ngai kiraria uhoro wa hinya uria umanaga na kuu thiini ni tondu wa witiki uria winaguo thiini wa Kristo Jesu Bwana ni arogoce amen naguo hinya ucio ri kiugo kia Ngai gikiariria andu ethĩ thiini wa ibuku ritagwo ria thimo 20 mweri wa 29 riugaga ati hinya wanake niguo ngemu wao Bwana ni arogocwo tondu andu ethĩ ni andu magĩrĩirwo gũkorwo mena hinya thiini wa mwĩkĩre wa maũndũ wothe kana nĩ gĩthomo-inĩ kana nĩ wĩtĩkio-inĩ kana nĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa ũreka nĩ wagĩrĩirwo gwĩka wĩ mũndũ wĩna hinya nĩ tondũ Ngai nĩagwĩtĩkĩrĩtie ũkorwo wĩna hinya ũcio jina la Bwana lisifiwe amen Johana akĩaria na akĩandĩkĩra andũ ethĩ ameria atĩ ndamwandĩkĩra inyuĩ tondũ mwĩna hinya na ũhoro wa Ngai nĩ ũtũraga thĩinĩ wanyu na nĩ mũhotete gũtooria ũrĩa mũũru Bwana asifiwe amen iyo nĩyo yarĩ standard kana kĩu nĩkĩo kĩarĩ kiwango kĩrĩa Ngai aigĩte nĩ tondũ wa mũndũ o wothe mwĩthĩ atĩ akorwo ena hinya na ti hinya tu nĩ tondũ nĩ araria na akanyua ena hinya nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wa ngoro yake na kiugo gĩathiĩ na mbere gĩkauga atĩ na nĩ ahotete gũtooria caitani tondũ ũhoro wa Ngai nĩ ũtũrĩte thĩinĩ wa ngoro yake Mwathani arogocwo amen koguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma tũgĩe na hinya tiga tũkorirwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhandĩkĩte wega thĩinĩ wa ngoro citũ tondu kiu nikio hinya witu na kiu nikio kingituma tutuike ati ni turahota gutoria shaitani but the worst thing kana undu uria muru ni ati ona Ngai asetete standard yeyo still ni turakora tutirahota gukinyaniria na nikiu krere munabii ugatwa Isaya akiandika angiria na akiririkania uhoro wa nyumba ya Israeli ati maririkane wega ati Ngai oyo wiki noyo twaragwo ni hinya na nĩ ũtũraga tene na tene maũndũ maya mangĩ nĩ mokaga na makahĩtũka na magathira nowe ũrĩa arĩ noguo arĩ na noguo egũtũra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu eho nĩgetha atwerohagĩrie hinya nĩgetha tũkahota gũikara tũrĩ andũ matooretwo nĩ hinya tondũ nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno nĩgetha tũbindi mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo tũhe irio na mwĩrĩ waku ũguo ũhana ũguo nĩ tondũ wa kĩrĩa ũheaga Mwathani arogocwo amen nake mũndũ wa na thĩinĩ kũgĩa hinya gwake kana kwaga kũgĩa hinya gwake kumana na kĩrĩa ũmũheaga Mwathani arogocwo amen as we speak kũrĩ andũ tume gĩthomo-inĩ na nĩ aitũ na nĩ tũmarerete wega na nĩega but they are suffering from spiritual marasmus tondu matirĩ kĩndũ maheaga mũndũ wa na thĩinĩ Mwathani arogocwo na ithenya rĩao rĩu makore makĩongagĩrĩrwo hinya-rĩ mathiaga makĩũragwo nĩ hinya tondũ kĩrĩa marahe mũndũ wa na thĩinĩ gĩtingĩmwĩtĩkĩria akũre kana agĩe na hinya tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtirahandĩka wega thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani arotũiguĩra amen ndĩrenda kwarĩria andũ ethĩ tondũ ona niĩ ndĩ mwĩthĩ na nĩho tũrĩ no ndĩrenda kuga atĩ ona rĩu tũraria ũguo nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ still ona thaa ici me social media-inĩ na twĩ gĩthomo-inĩ tondũ nĩ matuĩkire addict na kĩ na kĩndũ twĩtaga social media ona harĩ ũrarora kana mũbira ũrĩa warĩka nĩ arĩa kĩndũ tondũ nĩ ekũbetĩte na tũrĩ o gĩthomo-inĩ o gũkũ Mwathani arotũteithia nĩ wega twĩcirie wega nĩgetha tũmenye atĩ nĩkĩ tũrathiĩ mũndũ wa na kũu thĩinĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiraria atĩ kwĩ hinya mwerũ ũkaheo
kiugo kia Ngai kĩraria ũhoro wa kweroherio koguo mũndũ ũreroherio hinya rĩ githĩ ti mũndũ kiuma naguo Mwathani arogocwo koguo nĩ wega wĩcirie atĩrĩrĩ wĩna hinya ũrĩkũ nginya hau ũkinyĩte mũndũ waku na thĩinĩ rĩ ũmũhete kĩ gĩa gũtũma agĩe na hinya andũ othe nĩ tũrate mahinda maitũ maingĩ mũno tondũ nĩ tũrenda tũhũthĩrwo nĩ maũndũ mothe matuĩke nĩ mahũthũ mũno tũkĩmona tondũ tũtirenda gũstruggle na tũtirenda kũrĩha ngarama ya ũndũ o wothe ona gũkua kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ ũthiĩ nakĩo kanitha nĩ mũrigo no ũcetire Bibilia ĩno ũmĩkĩre thimũ-inĩ ũnyite rwĩmbo rwa roho rwĩkĩre thimũ-inĩ ũnyite rwa tũmwo rwĩkĩre thimũ-inĩ woe rũgendo rwa mũgendi ũige thimũ-inĩ nĩ kĩĩ kĩngĩ ona thara thimũ-inĩ angorwo nĩ Mwathani arotũteithia tondũ tũtirenda kũnoga na nĩkĩo kĩratũma ũkona maũndũ maingĩ mũno makĩhĩngĩcana tondũ mũndũ mwĩthĩ ona aroruta wĩra ndekwenda wĩra wake nĩ kũbeti marũcinĩ nginya hwainĩ ona athuri taguo gũtirĩ athuri marabetithia wanja nginya sasa makabeti sasa agĩtũraga na kũbeti nĩ kĩndũ he mũthako wĩho wĩigagĩrĩra mbia mathako-inĩ ma mũbira ũkauga nĩ timu ĩrĩkũ ĩkũhota ũkerwo yahota nĩ ũkũrĩa mbeca cigana ũna na ũthakagwo na mbia mũndũ ciringi 200 marĩa angĩinũkĩirie mũtumia ngorwo nĩ mũthuri ndangĩinũka namo ekwamba gũtha erĩgĩrĩire nĩ ekuona 1,000 rĩu rĩ 200 makora akongerera 100 nĩgetha nginyĩre rĩu thĩna ũkamwanjia hau na kinya kwĩ mũtumia ake agatuĩka mwĩhia mũno tondũ nĩ kũhenania rĩhenani na hena ũrĩa wĩra watinda wĩ mũru mũno na manyitane moko mahoe nĩgetha rũciũ gũkagĩra na nĩ mbeca aigĩrĩire ciothe ciothe ũrutithagia mũtumia wĩra mũritũ wa kũhoya akĩrĩraga na kĩgi mũthuri aigue rwatha na nĩ ũĩ mbeca ciaku kũrĩa ũtwari Mwathani arotũteithia kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ naguo ndũngĩtuĩrĩka Ngai nĩ amenyaga maũndũ macio mothe na we ndũngĩhota kũmũtuĩria no we nĩ amenyaga akũheire 200 wĩnũkĩrie mũtumia cukari we waigĩrĩra wathaka nĩ ciora ona nake noguo ũkarigwo mwanake ekũhingĩrwo nyũmba rĩngĩ atĩ nĩ aregirwo nĩ kũrĩha nyũmba na nĩ araruta wĩra akahũra kambe kwa mwanake ũrĩa ũngĩ ciumia 2 tondũ ndarĩ arona mbeca cia kũrĩha nyũmba no mũcara wake othire wothe akĩigĩrĩra mũthako erĩte nĩ egũtobora mbeca ciothe ikĩũra mũndũ ũcio ona ndahoyaga tondũ mũnyaka wake oĩ nĩ agotha mũthenya ũmwe arĩa milioni nĩgetha atware ngari ta rũme arĩa angĩ neke maũndũ marĩa mangĩarora andũ magĩka ũgatũũra hau ngoro yaku ithenya rĩekũre ĩgatũũra ĩmocaga tondũ kĩrĩa ũheaga ngoro yaku kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũgĩe hinya kana ũrwo nĩ hinya Mwathani arogocwo wakĩhotwo maita merĩ matatũ rĩ ngoro nĩ hinya rĩaka kana nĩ kũrũĩragwo nĩ hinya nĩtũcokerere Ngai tondũ ũkĩte na thimũ njega atwĩra atĩrĩrĩ atĩ arĩa othe moragwo nĩ hinya we nĩwe wĩkaga atĩa no tuongagĩrĩra rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ wega twĩtĩkĩre tũcokerere Ngai na tũmenye atĩ ena mũbango mwega mũno igũrũ ritũ na andũ ethĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ wega tũmenye atĩ standard ĩrĩa tũceteirwo nĩ Mwathani nĩ atĩ ithuĩ tũtũũre tũrĩ andũ matoretie ũrĩa mũũru na gĩtũmi kĩmwe atĩ ũhoro wa Ngai no ũikarĩte thĩinĩ wa ngoro citũ rĩu nĩ ibuku rĩa Johana wa mbere 2:14 nĩguo riugaga Mwathani arogocwo no rĩu nĩ tondũ wa kũiga maũndũ marĩa matarĩ mo thĩinĩ wa ngoro citũ tũtingĩhota kũmĩki maũndũ mamwe Mwathani arotũiguĩra amen nĩ wega twĩcirie nĩkĩ tũrahe ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũmenye atĩ Ngai nĩ arabatara andũ mena hinya andũ mekũhota kũmũtungatĩra andũ mekũhota gwĩka maũndũ marĩa mega matukũ marĩa tũratũra nĩ moru tondũ ũnaona andũ me kanitha-inĩ especially rika rĩrĩ inini
meciria mao marogirwo tene na thamiri ciao igĩkua o tene na kĩrĩa gĩacithũkia nĩ thimũ ici ũrona ici ti kĩndũ kĩngĩ kĩa matene mona nĩ tondũ wa thimũ irĩkũ tondũ mũndũ okĩra rũcinĩ kĩndũ kĩa mbere kaba sacrifice oke wĩra magũrũ no atigĩrĩre ena ciringi 50 cia bando nĩgetha atigĩrĩre nĩ ona bando aingĩre nyamũ ciaho thĩinĩ ciĩtagwo YouTube ingĩ ciĩtagwo ngandũĩ anga video mate anga kĩ na maũndũ marĩa arona hau matingĩreka meciria make matuĩke ma Ngai rĩu nĩ mũndũ ũrona gĩthomo-inĩ no kona tarĩ mũndũ ma no hatirĩ mũndũ wĩho tondũ thamiri yake nĩ yakuire na meciria make magĩthatwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa acindire meciria make na maũndũ marĩa ekĩrire ngoro yake nĩ wega Mwathani atũteithie tondũ maũndũ macio matingĩtũma tũgĩe na hinya wa kũhota gwetha ũthiũ wa Ngai na kũhota gũtwarana hamwe nake Mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega twĩtĩkĩre tondũ maũndũ mamwe ndũngĩkira ũguo rũcinĩ rũmwe ũkĩre uge atĩ rĩu kuma ũmũthĩ rĩu ndigũcoka gwĩka maũndũ macio nĩũkũbatara hinya wa Ngai Mwathani arogocwo na hinya wa Ngai ũcio rĩ nĩguo Ngai atũtũmanĩire na kiugo gĩake kĩa goro mũno atĩ Ngai nĩ ũtwaragwo nĩ hinya tondũ we nĩ wonete maũndũ macio wonete thĩinĩ wa social media nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa mothe wĩkĩte na nĩ ũgerete ngero iria ciothe ũgerete nginya nawe warũgama ũkaigua atĩ nĩ ma ndũrĩ na hinya wa Ngai ũgĩka maũndũ marĩa mothe ũreka no kiugo kĩa Ngai gĩũkĩte nĩgetha gĩtũririkanie atĩrĩrĩ atĩ kwĩna Ngai ũrĩa werũhagĩria andũ hinya Mwathani arogocwo na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ eho nĩgetha atwerũhĩrie hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ twĩna hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ kũrĩa atĩ anake nĩ makorwo nĩ hinya na manoge ona andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhĩngwo makahĩngwo mũno no rĩrĩ andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo jina la Bwana lisifiwe hebu choke andũ arĩa mehokete Jehova nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga ti kwĩhoka kĩndũ kĩngĩ o gĩothe tondũ andũ kũrĩ maũndũ marĩa mũndũ akoragwo ehokete kiugo kĩa Ngai kĩrania ũhoro wa arĩa mehokete Jehova acio nĩ magacokererwo nĩ hinya wao rĩu nĩ hakuhĩ wĩcirie ũmenye atĩrĩrĩ ndũgamĩte ha ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ hinya ũrĩkũ njũrĩtwo nĩguo Ngai etĩkĩria ngoro ndĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩ hinya ũrĩkũ arenda njokererwo nĩguo nĩ atĩ ndahotaga gwĩka na ũmũthĩ ndirahota nĩgetha njĩtie hinya ũngĩ mwerũ nĩgetha ũguo ndahotaga gwĩka hote gwĩka Mwathani arotũteithie nĩ wega twĩtĩkĩre especially andũ arĩa twĩnao andũ ethĩ twĩtĩkĩre meciria maitũ na ngoro citũ cithondekwo na twerũhĩrio hinya nĩ Mwathani nĩgetha tũhote kũmũtukia tondũ mathĩ ũrĩa ĩhana ndĩngĩtorio nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya wa Ngai kĩu nĩ wega gĩikare kĩmũthĩrĩire wega ngoro-inĩ cianyu atĩ ũrĩa thĩ harĩa thĩ yatũkinyia hatarĩ na hinya wa Ngai gũtirĩ kũndũ ũngĩhota gũthiĩ nĩ wega ũgĩtĩkĩre atĩrĩrĩ kwĩna Ngai ũrĩa ũraheana hinya mwerũ na ũngĩhota gũkwerũhĩria hinya nĩgetha ũhote gũtoria thĩ na ũtorie mweneo Mwathani arogocwo tondũ angorwo ndũgũkorwo wĩna hinya wa Ngai thĩ ona ũkĩenda kũmĩtoria nĩ ũrĩkoraga nĩ ũrahotwo tondũ maũndũ marĩa ũracemania namo ti maũndũ mangĩtũma werũhĩrio hinya ona kana ũcokererwo nĩ hinya ũrĩa warĩ naguo ũgatũra gũheana karũgano kagĩjigua gakĩheanwo nĩ andũ itekuganĩra matũragwo tene twekaga gĩtene gwekagwo tene twathiaga na gũtirĩ mũndũ magirĩtio na rĩu meke no rĩu tondũ rĩu hinya ũcio nĩ maiguaga matirĩ rĩu Mwathani arogocwo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Ngai nĩ erũhagĩria andũ hinya na nĩ wega twerũhĩrio hinya na tũcokerere maũndũ marĩa marĩ ma Ngai tũtige gũteng'erania na thĩ tondũ twateng'erania na thĩ thĩ nĩ ndĩu na nĩ gũtũgũga ĩratũgũga na nĩ mũno ume mũrĩu thutha ũkĩraga atĩ we nĩwe wĩcũmbotanyuĩte kĩndũ no kĩrĩa umĩte thutha nĩ kĩrĩu na ũrĩa kĩreka nĩ ũrĩu wakĩo kĩra practice nĩ ũrĩu ũrathiĩ na mbere nawe wĩohe mĩrigo ume thĩ ndĩu thutha ma nĩ atĩ kĩgwa harĩ kũgwĩra ona we kũgwĩra o Mwathani arotũiguĩra
Kwĩ maira maingĩ mũno mararutwo nĩ anake na airĩtu ona ũmũthĩ o mũndũ akĩgeria gwetha hinya. Yendo mũndũ aigua atĩ hinya ena hinya. No nĩ wega twĩcirie wega mũno ta andũ a Ngai. Tondũ akorwo ti hinya wa Ngai wĩ naguo, hinya ũcio ũngĩ gũtirĩ kũndũ gũgũtũra na ndũkũhotanĩra mehia-inĩ na ndũgirio thiĩ kwa ngoma. Akorwo ũcio nĩguo hinya ũrĩa ũkwĩhoka. Mũthenya ũngĩ ndĩrahũthũkĩte mũciĩ about 2 weeks ago. Ngĩcoka tũkaririe na mwanake ũmwe ngari-inĩ. Harĩa twaicĩire oka mũrire atĩrĩrĩ, wĩna energy drink? Ũka akĩmwĩra ndirĩ. Nĩ ũkwendaga? Ĩĩ. Akĩmwĩra mũteng'erere. Ngĩguthũka rĩu nona niĩ rĩngĩ ngĩeterera nyamũ ĩno ĩna hinya nĩ ĩrĩkũ. Agĩthiĩ ngĩona we nĩareherwo gacuba karĩ hoi, karĩ na mburu ĩtarĩ theru. Nĩnderiragĩria mũno kuona mburu ĩyo thĩinĩ nĩkĩĩ kĩ hoi, na nĩndathũraga gũkĩmũria aite hanini nyone. Agĩkĩreherwo. Rĩu ndathoma niĩ gacuba ndĩ hanene, ngĩona kandĩkĩtwo energy. Ithuĩ to hinya aragĩra. Ndakĩiguire nĩ orwo nĩ hinya nĩ rũgendo-inĩ. Ambe agwĩke gacuba kĩ ahote gwĩkinya yero. Nĩtwagĩũkire ona niĩ ndanyuĩte no ndagĩkinyire ti thĩna. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, anake aitũ maranjia energy drink nĩgetha magĩe na hinya. Ona airĩtu no maranyua energy drink nĩgetha magĩe na hinya. Rũciũ energy drink ĩyo kaigua ndĩrĩ na hinya mũiganu akongerera substance ĩngĩ. Nĩgetha hinya wĩke atĩa? Nĩgetha hinya wongerereke. Agathiĩ o ũguo kĩa mũthia ũkamũkora aratukania nyamũ ĩyo na bangi nĩgetha agĩe na hinya. Tondũ hinya ũrĩa gwethagwo ti wa Jesũ uma wa anake aitũ marorĩra ndirathi-inĩ gĩthemba kĩu. Mũndũ anjirie na nĩ mũndũ mũhũthũ mũno atĩ nengereria atĩ energy drink. Energy drink icio ĩgũkora no energy tu na no tuona ũguo nĩgwĩthiĩrĩra energy, no kĩa mũthia nĩ ũgekora ũgwati-inĩ wa ndawa ũtoĩ nayo ũrĩa wanjirie. Na hau nĩho thĩ ĩkinyĩte. Rekei twĩhoke hinya wa Ngai, nĩtũtigage hinya wa energy drink. Mwathani arogocwo. Tondũ tũratwarĩrwo maũndũ-inĩ hatarĩ atĩ nĩ hinya tũgwethaga. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũtwerũhagĩria hinya. Na nĩgetha tũhote gũtoria thĩ-rĩ, tũtikũbatara energy drink. Tũrabatara kũmenyana na Jesũ na kũgĩa na ngoro ciumanĩrĩte nake nĩgetha nake atũriũkĩrie mwĩhoko na atũriũkĩrie hinya nĩgetha tukahota kũmbũka na igũrũ na mathagu ta nderi, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga na tũthiage na tũtinoge. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Rĩu we nĩ ũkũnoga tondũ ndũrĩ na mũkwerũhĩria hinya. No hetĩkĩra kiugo gĩkĩ gĩgũtonya thĩinĩ wa ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ona waigua tonogete gũtirĩ mũrata ta Jesũ, tondũ we nĩarĩũkaga na agakwerũhĩria hinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ wendo mwega ma ũtaũrĩkaga coka ũrĩ mũndũ mũnogu kũrĩ wendo ũcio. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũcoke o rĩu mũndũ tiga gwetha ũteithio ũngĩ. Waigua nĩ wanoga na nĩ ũraigua nĩ ũkũbatara hinya mwerũ, coka harĩ Jesũ. Coka ũrĩ mũndũ mũnogu kũrĩ wendo. Gũtirĩ wendo ũkĩrĩte wa Jesũ, tondũ wa Jesũ ũgũtwerũhĩria hinya na ũtũteithie kũrũgama wega ũhoro-inĩ wake na tũtuĩke andũ a bata, andũ mangĩhokwo na andũ mangĩrũgamĩrĩra ũhoro wa Ngai ũkagĩa na kĩrĩgĩrĩro na rũciũ. Mwathani arogocwo. No maũndũ maya mangĩ nĩ atĩ gũtirĩ kũndũ marĩtũkinyia ona twamenda. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega twĩcirie mũno tũmenye atĩ Ngai nĩ abatairio nĩ ũtheru, na ũtheru ũrĩa Ngai abatairio nĩguo nĩgetha etĩkĩre gũtũrania na ithuĩ to ũtheru wa ngoro itũ. Mwathani arogocwo. To ngoro nĩ ndahonokire, ngoro nĩ njega nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ atĩ nĩ ngoro ĩtuĩke theru na mwĩrĩ waku ũtuĩke na ti gũthera nĩ maĩ, tondũ nĩ njũĩ maĩ gũtirĩ mũndũ ũtethambaga namo. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, no nginya tũtuĩke atheru mĩthiĩre-inĩ itũ
yothe mwathani arogocwo na nginya mĩĩrĩ itũ no nginya tuĩke nĩ mĩĩrĩ mĩtheru nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. He kĩo kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 4:12 na nĩkĩo kĩaragia atĩ nĩ wega tũkorwo twĩna tũpresent kana tũrute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke mĩĩrĩ mĩkinyanĩru ĩtarĩ hĩndĩ yagĩte, mĩĩrĩ mĩtheru, mĩĩrĩ ĩrutĩire ũhoro-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha rĩrĩ ndũkagũtua atĩ korwo nĩ ũthomi mwĩrĩ waku ndũrĩ na ũhoro ũtwarage kũrĩa ũkwenda, no wĩkithagie ũrĩa ũkwenda atĩ korwo nĩ wethoma. Rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩheria na nĩ ũũru mũno wĩheria. Angorwo ngoro nĩ ĩrathoma kiugo kĩa Ngai kirauga ona mwĩrĩ ũtuĩke mũtheru no tuĩke onaguo nĩ ũrarũmĩrĩra ũhoro ũcio, no ndũngĩtuĩka atĩ ngoro nĩ ĩtĩkĩtie no mwĩrĩ waku ũtwaraga kũrĩa ũkwenda, ũwĩkithagia maũndũ marĩa ũkwenda, maũndũ matarĩ matheru, maũndũ matarĩ mamũre, maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai, atĩ tondũ ngoro nĩyo gũtirĩ ngoro ĩthomaga ĩgatiga mwĩrĩ. No ũgĩtũrutĩire ngoro mĩige metha-inĩ ũkĩmĩtiga ĩthomage ũthiĩ, angorwo no ũhote gũteithũra narĩ, rĩu hau no tũgerie gwĩciria nĩ atĩ ũrauga, no ngoro umagaraga nacio hingo ciothe nĩ wega ũmenye atĩ angorwo ngoro nĩ theru ona mwĩrĩ no nginya ũthere. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũtige maũndũ marĩa mekuo thĩ ĩno marĩa marahĩtithia anake na airĩtu. Ũgakora mũndũ mũrere wega gĩthomo-inĩ nĩ mũtungatĩri agakinyio hau akinyio akora ta atarutĩtwo kwĩhumba, rĩu ningĩ nĩanjia mwĩhumbĩre ũngĩ, mwĩhumbĩre ũtahana nginya ta gĩthomo gĩkariga nĩ wako, na maũndũ macio no mo tũramakora makehũra mbica thimũ-inĩ magacipost. Atongoria kwa nĩcio no magakuona nyamũ imwe no nĩguo andũ ethĩ aya nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga tondũ nyamũ icio menacio na nĩ maciũĩ. Ũgakora mũndũ epostĩte ũrarora mũndũ ũkarigwo nĩ Mũkũrinũ kana nĩ Christmas tree njurie tondũ manage marĩa eigĩrĩire ona mũtwe wa Christmas ndũgemagio ũguo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩ agema-ĩ, so what? Noguo nĩoherere ona mbaruni na kĩĩ, no thutha wa ũguo no wega twĩcirie wega kũrĩa tũrathiĩ tondũ ũmũthĩ twĩkuo na rũciũ tũtigakorwo twĩkuo, tondũ ũmũthĩ nĩ ũkwĩigua wĩna hinya wa mwĩrĩ, no kiugo kĩa Ngai kirauga anake nĩ makorwo kũngĩtũra ũkũgema ũmũthĩ na wone andũ othe nĩ mehũgũra na makwĩrorera, no rũciũ ũkahĩtũkĩra handũ ona ng'ombe itingĩhũgũra, tiga andũ ng'ombe ona gũtirĩ kĩhũgũra ũrereka kwĩ mũndũ wacio tondũ ndĩrona ta gwĩ kĩndũ kĩahĩtũka. No hĩndĩ ĩrĩa waigua atarĩ na hinya wa mwĩrĩ, maũndũ marĩa wekire nĩ wekire maũndũ matahanaga gĩthomo. Nĩ wega tũtige gũte mahinda tũcokerere Ngai kũu kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, twĩtĩkĩre kwerũhĩrio hinya nĩgetha tũgũtũkie tũhanane nake. Mwathani arotũteithia tũtige gũteng'erania na thĩ tondũ thĩ nĩ ndĩu onayo ndĩũĩ kũrĩa ĩrathiĩ na nĩ ũru tũmiume thutha tũkagwe harĩa ĩgwĩra. Kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, no andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa morĩtwo nĩguo, makombũkaga na igũrũ na mathagu ta nderi na mateng'ere na matinoge, na ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩ. Mwathani arogocwo. Arĩa mehokete rĩu twĩna thikũ ingĩ ta igĩrĩ cia gwĩciria ũhoro ũcio nĩgetha wĩcirie atĩrĩrĩ ũkwĩhoka thĩ kana nĩ ũkũhota kwĩhoka Jehova, tondũ mũndũ ũrĩa atuĩka nĩ agacokererwo nĩ hinya na nĩ akarĩ Ngai manĩ atĩ ikara ndũrĩ na ũteithio na ndũrĩ na rũciũ, ona woneka tarĩ na hinya ũmũthĩ rũciũ nĩ ũgakorwo ũtarĩ naguo, na nĩ wega ũkĩũrwo nĩ hinya wa mwĩrĩ no wa ngoro nĩ wega gwĩciria wega nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ tũreka kwa Ngai, tũtigateanĩre mahinda na tũtigate mahinda maitũ. Jesũ arĩ o rĩera-inĩ atwetereire. Mwathani arogocwo. Tondũ ihinda rĩa gwetererwo rĩathira manĩ atĩ tũtigakorwo na ihinda rĩngĩ rĩkongererwo. Nĩ twĩhoke Ngai tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kirauga nĩgetha twerũhĩrio hinya tũhote kũmbũka na tũgathiaga ta nderi gũthiĩ ũtekũnoga. Kĩrĩa gĩatũmire ũhoro wa nderi wa riũa
aria mathomete uhoro wa nyoni murori ni moe nyoni yetagwo nderi ni tukana ikaraga miaka mingi muno na nderi ni imwe ya nyoni iria ya rugendo ruraihu muno muthenya umwe tondu wa mbere nyoni yetagwo nderi ndio ikumbukira thi ndigera guku thonjo ngiraga gutiri handu igathie tingicane na ndikura yuranagia nireho yayo ikoragwo ezeteire ati no yohote kumbuka haho gwegethi iguru nere haha yone githijiro gikapsabe tiniki kire kuja mathagu rorete kapsabe na ye haha ni mutugo wa nderi na heiti yayo hari ikoragwo no ukihetanisha manina kindu ta helicopter tondu nyoni ici ingi itikoragwo kiwango kimwe nyoni ici ingi ciumbukagira thi yo ikoragwo iri iguru na ni undu wa heiti yao na mumbukire ucio wayo ri ndithiaga mathagu mayo ndu wa kugura rũhuho mũno makaga hinya nekaigua rĩu nĩranoga mũno kiũgo na nĩngĩaga na ihinda yaigua mathagu mau matiramĩteithia nĩkoragwo yũĩ atĩ ngĩmunya macio me mathagu-inĩ no ihote kũmĩra mangĩ na nĩkoragwo na mweke wayo yaigua ta yakũra na nĩaremwo nĩ rũgendo nĩthiaga mũtitũ ĩkehitha ihinda ta rĩa mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ ĩgathiĩ ĩkemunya njoya ciothe cia mathagu tondũ nĩraigua itiramĩteithia na nĩrararĩra ona ĩnacio tondũ itirahota kũmĩtĩkĩria yũmbũke ũrĩa yũmbũkaga ikahota kũrora kũndũ kũnene kona kũrĩa irio irĩ rĩu nĩrararĩra o ĩrĩ na njo ĩgathiĩ gĩthaka-inĩ ĩgathiĩ ĩkemunya njoya icio negeterera ĩmererie yamereirie ĩkombũka yũmbũka ĩkaigua nĩerũhĩrio kĩ nĩerũhĩrio hinya ĩgacoka ningĩ rĩu kũruta mawĩra ma hinya gũkĩra marĩa ĩrarutĩte mbere na tugithoma handu hangi tugithomithio niguo hindi iyo igithaka ithiaga handu he ihiga tondu mukanya ni ukoragwo uraihite ugaikara uguo ikauhurithia ukoinĩka kagoci gaka ukambĩrĩria gũkũra mathagu magĩkũra ĩkĩũmbũka mũkanye ũcio ũgathiĩ kwambĩrĩria gũtambura kĩrĩa gĩothe ĩrĩnyitaga nekiuma hau ĩgatiga nĩ yaũkaga arĩa matoĩ ũhoro wa nderi rĩu manjia kwenda nĩwanjĩrĩu kuona ũhoro wa nyoni ĩyo koguo ĩkiuma hau mũkanya wayo nĩ mũũgĩ ndwara ciao nĩ ihagarĩtie ihiga-inĩ maguoya mayo nĩ merũ koguo yoka kwanjia wĩra no mũndũ wa Ngai ndangĩcirio na nĩ ũrendwo erũhĩrio hinya nĩgetha ahote gwĩka maũndũ manene gũkĩra kĩ gũkĩra nderi mwathani arogocwo koguo kiugo kĩa Ngai gĩkĩharia ũhoro wa nderi haha kĩraria maũndũ manene gũkĩra o kiugo nderi gĩkĩaria ũhoro wa kwerũhĩrio hinya nĩ wega ũthiĩ ũstande na ũgerie mũno kũbuata rũgano rwa nderi ũmenye nderi mũikarĩre wayo hana atĩa mwathani arogocwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno Bibilia ĩkoragwo ĩtũhete no tũheaga nĩgetha tũhote gwĩciria mwathani arogocwo nĩgetha tũkagĩa na mbica njarie na tũkahota kũ-understand maũndũ Ngai atũrania tũhumbagĩra na mathagu make nĩkuo Ngai nĩ nyoni no wĩcirie ũgĩe na mbica ya ngũkũ ũrĩa ĩhumbagĩra tũcui na mathagu mayo wona ũrĩa ĩhumbagĩra rĩ rĩu ka-imagine Ngai nake ũrĩa ahumbĩrĩtie andũ ake mwathani arogocwo nĩgetha ũgĩe na understanding atĩrĩrĩ o ũguo wonaga ngũkũ ĩhumbĩrĩte tũcui twayo rĩ na gũtirĩ ũgwati ũngĩtũkora ona tũtiguaga heho rĩ ũkamenya nake Ngai ũguo noguo ekaga andũ mwathani arogocwo no gũtimaanishaga atĩ Ngai ahana ta ngũkũ ĩyo mwathani arogocwo ithuĩ na ithuĩ kiugo kĩa Ngai gĩgĩtũhe ũhoro wa nderi haha gĩtiraria atĩ o nderi nĩ ithuĩ kĩrarĩria nĩgetha ona ithuĩ tũmenye atĩ o ta ũguo anake moragwo nĩ hinya na Ngai akauga atĩ ena ihinda rĩa kwerũhĩria andũ hinya o ta ũguo nderi ĩrũhagĩria hinya ona ithuĩ tũrabatara na ithuĩ tũkagĩa na mweke ta ũyũ Ngai atuonera tũke gũkũ twĩmunye manyoya marĩa mothe maratũteithagia twĩyaũre maũndũ marĩa mothe matũrigicĩte tũgũthe ihiga nginya mũkanye uturumbare ũmere ũngĩ na andũ arĩa tũhagarie rĩngĩ twathiĩ wĩra-inĩ tũrute andũ merũhĩirio hinya mwathani arogocwo angorwo nĩ crusade twathiĩ tũhote rĩu kũhunjia twĩna hinya mwerũ tondũ nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa rĩa kwĩrũhĩria na nĩ ũgwati mũno ũke gũkũ tũnine thikũ juma tũkainũka kiumia na ũinũke na mathagu matangĩgũteithia ũinũke na mũkanya ũtarĩ kĩndũ ũngĩka ũinũke na andũ arĩa itarĩ kĩndũ ingĩka nĩ ũgwati mũnene mũno rekei tũnyite kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha
mahinda maria twena mo tugithii na guku mbere Ngai athia gituteithagia kwaramirwo ni kiugo giki ati kwina Ngai wi iguru na niwe weruhagiria andu ake hinya Mwathani arogocwo na ni aria othe mamwihokaga twaga kumwihoka hinya no twage no twihoka ritwa riake ni ati ni gutweruhiria hinya tondu kiu ni kiraniro giake ritwa ria Ngai rirogocwo Bwana abariki sana amen. Okay.
moyo page kwa mwenye na maisasi de machine mwana ni kaosha. It is a challenge. The challenge mwenye na idenene netenda kwa organize ashari aito mundu ria wothe utari moyuthi either ni muthuri kana ni mutumia ana kanyengo muhe na gitio kinene muno ni tondu wa ukorwo ati to kamukire githomo kinene muno na ihinda ria gukira rucini na mugoka nigetha muturie bata wa githomo nigetha agerie gututariria maundu mamwe ma maria riu maria mukuna roho akiruta wira na ukaigua ukiheo horo riu kugerera raini ya spiritual riu horo ucio riu ningi ni horo naguo wandikitwo mabuku-ini wikitwo research na gukoneka okorwo ni ta mundu andu aria manyuaga ndawa cia kulevya drugs for example what symptoms kana maundu maria magituma mumenye ati mundu ni ambitie gwikirira maundu macio na ndio horo ama gwitu kurabundithia horo cio urabundithanirio gwitu kanitha-ini uraigua andu mauga kumbi tondu mabundithio uguo marambirie kuona ni mundu aikira tiki for example undu mweri uria ati andu acio ni andu akinyaga makagia giko muno magatuika disorganized na makagia giko okorwo ni mwana wakora wakenda thambagia guoda huraga aruta thogithia aruta aikio na kou gua aruta agekira kirai gatura kirai itihuragwo ndienda kwaria mwalimu ni akagejo ndio mwetirike those are some of the symptoms. So guo nitukuona ihinda riega ria kwaranĩria na maũndũ maingĩ kwarangia na maũndũ makigie ũhoro wa betting. Betting ũhoro twarĩtie mĩaka ĩrĩ mĩthiru Nyeri twaririe ũhoro ũyũ mũno hĩndĩ ĩyo na nĩ kũrĩ andũ matigire maũndũ mau tondũ matioĩ doing other things that are maũndũ marĩa mekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Somebody say amen. Parenting ni iko proper na nĩkĩo ibuku rĩrĩ rĩraria ũhoro wa parenting. Mwana nĩ arorwo na nĩndĩrona gũkũ kwanyu nĩ mwĩhumbaga wega, gũkũ nĩndĩrona mwĩhumbaga proper, mko mbele by the way. Juzi msichana alikuja akaniuliza marks zake, akaniuliza teacher, marks zangu ni mbaya. Wewe nikamuuliza niko na shida, akaniambia nikamuuliza what is the problem? Teacher, niko na shida ya marks zangu. Marks nini zimefanya? Nimempatia nini? Akaongea. Nilimuona akija, nikamuona matiti iko nje na nguo imechukuliwa mpaka juu ya mabega. Kwa hivyo kasichana kana nikanyagia kirege. Somebody say amen. Come on, somebody say amen. Atumia aria meagacia na weri kaguo mageire tondu ciana thiku ciratukira nja, mtoto anatembea matiti ikiwa nje. Jamani, ni kama kuna matiti imepotea. Naenda kuulizia nani amepoteza matiti kutoka Bwana asifiwe. Na neno wa Bwana tukiandika ifuku hili uhoro wa dressing na body tattoo. I thank the pastor ligogo na ria maruta Ngai arogocwo. Ora Jesu roi. Ndio nĩkũũru ũhoro wa tattoo na dressing ũthũkĩte mũno. Tattoo anake gũtirĩ cyber thikũ ici nyana hata tukiingia nitawaonyesha kwenye matatu hiko. Campus ziko, njoro zimewekwa. Na by the way, tattoo kama ule kijana mwenye amekuwa delivered hapa, hiyo wengine wakichorwa wanachorwa simba. Na anapochorwa anadungwa sindano. Sisi imagine unadungwa sindano ndio ngande. Uhate kuweka.
get the pain. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tuonanĩtie mwanake agĩcora mũirĩtu na ekĩrĩte gloves, kwa sababu gloves haitaguswa na damu na haitaguswa na uchafu. Sasa amevaa gloves na mashini ile racora na kĩa yarĩ ĩrekĩrwo thitima-inĩ, koguo nĩrarĩra ta kanyamũ karĩa ga kwenja wazee. Si mnanielewa? By the way, ni kubaya, wacheni niwaambie wazazi. Vuteni elio, umekaa baya. Society kaya toigwire. Ciana ici murona ikirugaruga marigicĩirio nĩ thũ ũrĩa ũtarĩ wothe. Na one of them ni matatu. Na hiyo niko na msichana mwenye amechorwa mbele. Na amechorwa hapa matiti imeandikwa I love. Hey, mimi akakuja kukula chai kwa hoteli. And I saw her seated in a hotel. Then I was excited, nikasema, wacha niongee na kasichana. Kasichana kalikuwa kasukuu. Na hiyo sio kumaanisha kalikuwa kasukuu nifanye dhambi nako, nione. Macho yangu haijawekwa kasia. Eke. Hayo mambo matenda badia. Wanaikiona kaona kereku. Nitaona. Kile kitu ninafanya ni kurestrict myself from doing those things. Kasichana nikakauliza, nani alikuchora? Ni boyfriend yangu. Nani huyo amechora hapa mwisho? Ni boyfriend yangu. Na nikamuuliza, na ukiolewa na usiolewe na huyu jamaa, wewe utaenda wapi? Uolewe na jamaa mwingine kama maisha ama my cousin uolewe. Si atakuuliza wewe nani huyo alichora hapa? Alikuwa boyfriend yangu nikiwa pale. Na mbona ulichora hapa na ukaweka picha ya mwanaume hapa? Kwani ulikuwa umegumuka ukifanya hiki tena? Mambo kama haya yameingia kwa boys na girls. Asiarinde mwili. Akoroni muhoya na muhoya. Nekuru na nikudhuku. Tattoo imetoka west. From west. It's actually coming by air and by whatever. Thank you. Odra ibara to shuru hili nile appreciate kamamoto akijika kautokea. And my wife akipika chai. Nimera thank you. Yes, you mara to de murume. Ni akia no nimera. You will hear the operation. Come on, the operation. Olimo mwewe helio. Anakereka itu mwere na mujibira na asheri mwewe. Tattoo imezama ile mbaya. Na tattoo wacha niwaambie. Unaona hiyo maua imekuwa delivered hapa. Kuna msichana mmoja maua yake ikitoka hapa. Alichorwa maua ya dragon hapa. Na ndio ya shorwa hadi. Na mtu kolie doni ile. Kwa marisacha. Kazi yangu ni kufanya utafiti. Na wache niwaambie, tattoo ikishachorwa you are done. Unless you are delivered the way it has gone. Amen. Unless you are done. It is connected with sorcery and idol worship. Elijah Daudi na ikuyu. Uhoro wa oyo wa tattoo onyitithanĩtio na idol kuhoya mĩhianano. Come on, na gwĩkatĩa ũragũri akorwo mũtakiũĩ mũmenye ithĩtimũria ni operation ndio wa ujinga. Wewe unaona kama ni maua, si maua. Mwenye kuchora anauliza ukwenda nyamu iliku. Simba imechorwa hapo, ishara ya hidra, ishara ya chui, ishara ya Bob Marley, ishara ya. Sasa ukienda pale useme nataka maua, unaulizwa kati ya hizo unataka gani? Unasema nataka simba ama Bob Marley ama fulani. Michael Jackson unapewa hiyo. Ukishashorwa you are connected to the demons that killed that person. Hello. Ina murajibu. Kana no kutora. Ni murajibu ndio hiyo. Anakulia sasa ni marajibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wacheni niwaambie kama ni deliverance waacha mchezo. Usifanyie hapa ni kubaya. Mimi tuliandika kitabu kingine na my wife on breaking of the family curse. Hii kitabu tumeongea
na tuliongea mambo ya kazi. Si vitu vingine ni kama hizo. Unaita mtoto jina, unachorwa simba, unachorwa chui, unachorwa nani, unaita mtoto jina. Mtoto kama Wambugu ni neno. Mimi sina jina, by the way sikuwa na jina, ni vile tu ID yangu na certificate zangu zilikuwa zimeitwa Wambugu. Mmoja mwenye niliitwa Guka, yeye ndiye alikuwa anaitwa Wambugu. Sorry, si Guka, anko. Mama, umraji unaweza Wambugu. Na ndio maana wa ala bodune bojiro boje. Hata hikalia dunia. Anko alikuwa anafanya job mbaya sana. Anko, anaambia watu naika. Na ndio mtumia njaga, na mtumia njaga. Kwa kama kwewa na mwingine. Hello, mtu anakwambia taika nikiwa taika niko ni ala taika hiyo mlizie ndani. Ndio kile na taika. Kwa kama kwewa na mwingine. Hello. Vile kuti sana kama lito. Tika kwenda mwana lito atoto nilieto hapo mwanangu. Ati shushu. Ugenda mwana lito tatu no alikora. Majina mengine ni ya kipepo. Inatakana uvamie katika hapo. Katika jina la Yesu. Amen. Somebody say amen. Mwana lito kenywa ajohi wa mulemu. Oge sisi wanaoshiria batithio na niye ruo mwoko ni atugateria nana. Hata wakiwa 12 nati amekuwa connected na hiyo pepo ya pombe. Na nikiwa ndo mamatika atika kwenye joy. No madeni in Jesus name. Come on, somebody say amen. In Jesus name. So breaking of the family curses. Wakati mimi nilijua ya kwamba hiyo ilikuwa in my life. I had to break the curse myself. Singe change certificate, singe change ID yangu, singe change anything. Niliomba kwa hiyo jina. You know our God is wonderful. Oyo mwana totikia mutira igogo na lidi. Nikumwetera kayore yotura kamwe. Somebody say amen. Manabii 450. Wakaja wakambia Elijah woko wetile gayo gere hawa tiga bai. Agikoti gai chronicle gayo hoya ole gere hoya nyani ai na munionyeshe nataka kuona. Jamaa akachukua jomwa akakaa pale na kiadhuria sio itaiwani. Ocho muhoya kana murenda hoya wa Israeli. Mwiteni. Nyanikotera kumwera atiriri wana mamuhoya nditaiguire mamwirire atiriri tattoo yourself maybe your bomb you see. Yes, so tattoo is witchcraft. They are satanic connection. Don't do it in Jesus name. Amen. Come on, somebody say amen. Amen. For this generation and the generation to come, don't do. And by the way, see free. Mimi nikienda kunyolewa ninalipa 60 ama 70 ama 100 nikienda kunyolewa. Mtu akienda kuchorwa alama yoyote, imagine analipa 1200, the cheapest ni 1500. Na hiyo vile kilinya na matano. Kwani kwa ikara Nairobi kwani ngone tu hana Nairobi. Wale ambao vijana wapokea hiyo wanajua tattoo ni nini. Boy mwingine aliniambia mimi nilichorwa na nilipa 4500. I was drawn a tattoo. The alama ya Hitler. Was Hitler alikuwa bishop wa church gani? Kama alikuwa nani? Kana mtu mmoja. Dega yulimwona hiyo alikuwa muuaji. Nikiwa mweli ya operation odoa. Mwana ndile ya shororo lilwa Hitler. Kama si Hitler sio hiyo. Yes. Mwana shororo lilwa theke aguturani pagaini. Nada kaka igiria tero.
Hii mnafikiri mambo mengine ni kuona, tusikuona. Mungu wa juu ako hai na anaona kwa siri. Semeni amen. Amen. God sees in secret in Jesus' name. So the Lord is saying, make a way in the desert. By the way, nyambiriria mushie nyambiriria mushie. Doka halisia na niyoro. Watoto waangalie wewe ni hadi mzazi ongeleleshea watoto. Wengine hawana adabu. Ni kama hawana wazazi. Hata kama unatafuta doo, achana na style za kutafuta doo, wewe ongelesha watoto. Ulia mwalimu wa atinda kuuma. Not mwana walio uma kutikodu. Akiwa weka katio do. Uma na utikodu. Wala shiria tio do. Mandoshi ni wajeni niwaambie na kuambia hivi kwa sababu mimi nimekiona. Na wanaliona anaweka wanarusi. Bwana Yesu asifiwe. Family crisis leo. Ndio hapa hapa kiroho roho yake. Nyuma ndio roho yake maana hivi. Ndio korona semina ya mmoja. By the way, bodi ya kiama imeingia katika in the preaching fraternity. Ni kama kibongona. Bodi ya kiama, wacheni niwaambie. Hii kitabu tuliandika tokea device alume uhoro wa the dangers of bodi ya kiama. Mimi niliwaambia ni mtafiti. Tulikuwa na mzee mmoja mwenye akavya miaki na akabilia kidaka. Kimwera ndio na kumenya uhoro wa bodi ya kiama. Tafadhali nitakununulia chai. Tukunywe chai, unieleze kabisa uliaga maneno. Akija mwana wewe wako, nikimwona ndo wako na. Ndio ndo atabuli. Ereko ya Yesu. Akamwambia mtakatifu na Yesu. Ndio atabuli. Tutendea Yesu. Hapo ni utetewe ya Yesu ndio kukwira. Gemunaida nikamshurutisha. Akakubali kuniongelesha. Akijera boli yake akatigana nayo. Leo ndio bokona. Leo mtago. Anake kuishi mara ngale boli yake amamanaye. Lakini they are connecting themselves with the gods of their forefathers. And they are calling their forefathers who are dead to come and reign on them. Ginyashana atikoishisia dikorua wanaroria mam dad nitoe boli yake hapo na mwisho boli yake mwalika aduagieta na kuna alifai na wale barutete boli yake mbele na wako hapa wamejituliza kama kasu na wako hapa na ndia hapo leo mbele ile waini na ndia mudhurisha jira ndia ngurusi na diaria ngurusi yani yagiro kila kaini because there were gods that were called in the forest. Alafu kama umetoka hii forest this side and you are going to the other side for that ceremony, aukevuka mto igogona nile na no nginya nishokerwo ringi korwo ni kutaga hapo ile igogona ria koma na tulie mbora ya tulio tulie nyama aweni ai sikuje nilio mimi niliwachijia wanaume nikipeana my daughter ni I slaughter sincerely nilichinja wote nikawaambia lea inamuliewe inamudhoreka tega toa hiyo tipo yake ama hiyo ni mboni tukule na nyinyi boli yake radi no boli yake ama kama utovet in Jesus name na tubia ni matonye kyoko mara ngani kule hiyo nilio Menurut ini, kita tanya infak ni baru. Adu marabich. Paul and Timothy, don't allow the gospel of conformity. Don't conform with the world. Tegana nani? Ugani ni kama kweli doa Yesu. Na kutura doa Yesu kinyaga.
lakini hii sifanyi. Why? Mimi ni wa Yesu. Juzi nilienda Israeli, tukaambiwa tukunywe pombe, tunywe joy. Na nililanywa. Ndio maana hizi kunywa. Hii ni kuona the Minister of Foreign Affairs Israel tuliwalikia kutomba. Tuko meze. Kimwona kitu ambacho sijawahi kufanya. Siwezi. Kuna discipline ya kiroho. Ona ingiria kwa ngoma ni ingiria. Ona ingekora meturewe tepe. Ese kaimurale. Kaimotoya honokwo mwe matirethoni. Neka bore me kwenda ndia mona ki. Na tondu mundu ni mwono kule na kulia ile kila mawagano make. Dori hili. Yeye anafanya anything. Anafanya na baadaye kesho anakuambia, "Bana asikie." Yeye akilala wapi? Kama saa hii baadaye unajua kwenye nini? Ni moi. Ni aje. Watu wengine wacha nikwambie ni mata crowd move. Meka ni aina mareta kaya. Tu kira dimu kaitwa ganyuko. Deino agaratia idara tumwali wa muwaja. Kirio kwada kama on kirio kwada ni aje sito kuagiza ukuje kwa mwangaza bena hadare ile kukwika waje ukera ukia kama upeni wako na ilo kile okay tarekio kwa bolo na ilo no ndamenya no na ilo hiyo ndapo kiro hado togo jokire kuthomithia nikapukiwa mahali ni nani nikaenda nikalala nikaenda third floor. Kwenda third floor nikafungua mlango. Mimi ndio kile gatombile. Ndio mlango wazi. Na kiga bagi yule. Yaberia kuhoya. Ikana bia mahoya ali. Yuko na mwingine kwa hali bila kweli. Akitora. Gesiria na ile koja atirili. Mashuka Mario na hauli na ile kwa. Kego shejeri. That's one of the workers. Kumbe si workers. Ajili ya tulini sifugue to ikura weira ilikuwa tulini hivi walikuwa nenda na diabo na mashika kwa komea diabo na mafurana Maria umemea mpaka tioka amesimama straight na ananiambia wewe kudafu Mungu ndio kila bomba imevamiwa Chitungi ndio kiwo kuweku Mete mwele kwa na mugereke come on mugereke mutare ndira kumwira neno ho mudhiru ajiririo ku nikaangalia ule maana amesimama pale na niambia nifungue jo kwa mudhiru ajiririo ndio alikuwa kuiguru mlango no kuikada hivi kimenya wewe ndio ndio kuiguru by the way ningefungua hiyo jo kama usingefungua wewe unamiona aje lakini kwa ajili ya Yesu wanaume wangu nikumesi na nikaenda nikalala maskini hoi hoi mke wangu hapo kwa hapo na by the way my wife again kama ningefungua hiyo jo my wife again alinionea wapi Yagenoni ajira yatumia yagenoni atumia niona Ministry of Health wakisema kama unataka ugonjwa wa ukimwi usipunguze tumia fanya ABC. A for abstinence, B for be faithful to one person, C for use condom. When I use ninawaambia use A.
Don't use be. Be for who? You are not faithful to anyone. When you are mnanisikiliza. My wife is faithful to me. Na niye faithful to my wife. Hata kilikulia bilashi. Leo ikulia. Aweni yani kama ningekuwa nakula natoa mahewa ili zingine na my wife angekuwa anajua mahali. Hangejua. Lakini I'm faithful to Jesus in my heart. I am faithful to myself. I don't need to be faithful to my wife. Or racket you kulia. Wait, hello, Tualiema. When I get you kulia. I remain faithful to my wife. Na ujuki there dore tikimani kura ya kijiria. Kaje nikwambie kuna Wakristo wa hapa. Sio church na ni watu ambao wanafanya mambo kisirisiri na wajulikani. Waje nikwambie dakioneka onadoyo. Yes. Na nikote na huko ya tokeni hora deliverance. Tuandike Biblia ha. Salvation and deliverance. Kama wewe unaokoka na umeokoka, my friend, be delivered. Tigana na ukoma dini wale twaliaje. Amen. Niko Yesu aroina. Prepare, comfort my people. Prepare the way in the wilderness. In Jesus' name. Somebody say amen. Yes, make a way in the name of Jesus. Toteka jira wewe. Korea kudoteka. Research ne jurumono. Todira tunilio leo memareka. Na atumia. Kugwa atumia mwirole. Research ra tubuliye maundu maingi muno. Maundu moru atithini wa atumia 10 hari umwe uroimagara. Ako umagara na mucere uri na nyama ugathurwa nyama cio. Ndio kwira muthia gacokerio mucere mutheri waini. Yes, and there. Dino wa Rome 10 ni maroima. Maroima na mali dino wa kanisa. By the way, how many of us are there in this country? Christians, how many? What percent? Come on, what percent? Korea numero enana na itano harigana. Then we are supposed to walk with Jesus. Na sleeping with Jesus, speaking Jesus, talking Jesus. And where they are so crazy, bad evils. We need to arouse you mwana kendo badi. Na nikwende na wana watu waliki ndio ya chairman wayo aje kulia yudia. Tolo nikwenda kwa lia nao. Na yona na mwera muthi hali mnywa eshaire sio madharau. Usione kama ni madharau. Kuna mambo nataka kuongea na vijana. Usiku yako. Bwana Yesu asifiwe. Make a way of the Lord in the desert in Jesus' name. Come on, somebody say amen. Amen. Gambling eroketi for you muno. Weka ndio huko. Ai. Giodi. Amen ki poto pata nene pata pote. Pota pote. Na hadare rieto neto kija we have lost scholars in the university in the name of gambling. Mwano marokiri araka gambling ya Guilford na nefidi yake. Nile ara direre kira pesa icho dikubira nikabugire toru dikwenda mandehere fujo. Ogere drama dokiri yeye. Lakini wacha nikwambie usifanye gambling na usiongelelewe hapa halafu useme walituonea. Wacha nikupe utafiti. Jamaa alifanya gambling na 40K na ilikuwa ya fees. Na alipofanya hiyo hakuona pesa yenye alikuwa na bet, alikosa na akaambiwa loser 40,000. Yeye mwenyewe alichukua kamba akajinyonga. We lost a scholar, a student in the name of gambling. There are some countries in Europe that people are gambling like nobody's business. Na kuna watu ambao wanagabu hapa wanaiga some countries. Let me tell you, it has really damaged families. Ogo akoroina igana keo utwara kwa gabla. Inumra itore ndre. Ugurira andu akuboga na waga nyamari mainukiria ma.
Hello? Somebody say amen. The Lord is saying next street. Jesus knows your privacy. Na Yesu ndio wewe jirashia umakodhi ni waletu wa Yesu. Somebody say amen. Kuna wanaume wengine wanakunywa pombe kisirisiri. Waje nikwambie kuna kitu imetokea inaitwa kube. Kube ni aina ya cannabis. Na iko na cannabis na fagi. Fagi hiyo sitaki kukuambia. Cannabis kube ina 40 substances ina cause blood pressure. Na ikareheda na mwili wa cancer. And quite a number of students they know mashukuru ni maranywa kube na aduri ni maranywa kube. Toronera it is as cheap as 20 bob. Na ile hadi boro mwani 50. Eo denunga by the way dikijua my wife dage nyona demure dage kwa demure lakini najisikia hai dikinyango godra kinyaka tadra kinyaka ibu na gerona na daloma na yue kube I'll be a mathematician. By the way au kui mathematician una cheese Aditya kwenda nini? Na kege na ile tunaduri matonya tamu. Ndio dawa shakule. Baada ya ifuruli yone hapo horana, bona serikali inapigana na pombe. Serikali inapigana na pombe, waje kupigana nayo katika jina la Yesu. And we stop it in Jesus' name. The Lord is saying, make a highway of the Lord in the desert. Arato make a highway because He wants to bless you. And He wants to do wonders and miracles in your life in Jesus' name. Somebody say amen. The Lord is willing to do wonders and the Lord is willing to do miracles and the Lord is wanting a miracle and a salvation in our heart. Men who are delivered. Na nikoda mwe wa family, parenting, ohoro wa salvation and deliverance. Na yode it is spiritual war. This copy talks about spiritual war. We are fighting with the power and principalities of the air. Tora urana mahomo luma God na moromaki maduma. Na nikyo Jesu Paul ndiye itwa Akurinu. Wewe indo cio cia cia bana. Nigetha mukahota gwitiria riria ugekate. Riria ukarura ni tari mutigeterere tukaina rwimbo rwa haidi ya bana. Rurero anywa Mungu tete. Atwatia imatawa maji. No, watia ile ici utire mumonoka. No ni kubaya. Shaitani ni ahite ile kanitha na wabiririe muci. Tondeka kanitha muci, tondeka maundu mothe muci guthurie. Nigetha maundu maku mothe magi. They know what it's only Jesus. Somebody say amen. And that's why the Lord is saying, comfort my people. Tell my people I'm living and I'm there. For them to cling on me and to be for me. And I'll give them the power. The Lord is saying, Nekamuehina, Nekamuyulidiana, Nekamutuaraka, Nanikomuiwa Rumoro Itorate Idio, Araina, Gayueliotoraga, Ananidoni, Nerotokina, Rosit, Putinatueto, Kaino guturagia ugai amen. Nimano wa gutuithie maituliro kitio yao. Na ni kuri ciana cia kuire muno. Riria waciara. Na ni kuri andu mathiete. Baithe ni kuri andu mathiete. Ona riria ndaciara. Ona riria waciara go sapuko we. Come on, somebody say amen. Amen. Tagara kaino gogona makata. Ne twandikite ikuriri. Christian giving drag gaika. Mwire we nowe yotuwa kamuhai. Letore kawitore hao. By the way, vile uliyemuka leo na ukaja hapa,
sio tu kwa sababu ilipangwa kwenye seminar agutira baki tu nega yukulika ningira huko koda ne dori oka huko sisi alikuwa moja na registra hapa atutangazie kuna mshirika mmoja wetu aliitwa na Yesu jana. Sisi hatuishi, ni yeye anaishi ndani yako. Na ni yeye anaishi ndani yako. Ripeleka yuko leo. Kogo goma ndani na roira igoro yako. Na ndani no hoti. Dei no waleto aliaje. Kogo ginyali ya roaru marohona. Ugai ame. Kulia marole tu muri mwa diabetes, blood pressure. Jira Yesu wewe no wako ni karo na mashina dikwenda. Na dikwenda baire shiriki kitu na mwili. Dinago ukirethino wako. Brother you are told Jesus is Emmanuel. Emmanuel meaning what? God with us. Kai ni kitu kimoita katakora kwa mimi. Takora kile Korea kile nyama. Ni kitu magagai bitwa atiria ge dubo. Ni andu magie kage. Idodia ekura kore. Utumio mwana akwereyo kwa mundu athiete kuhoya dawa ya guthondeka murimu wa cukari na ni mutumia wa kanitha wa bururi uyu na ndikubera wa kanitha uri kutono ko wa kanitha uyu akita ni moyo ya mabiyaga wanafikiri kuwa mtu wa Mungu ni kuja chache na kuvaa nguo kwa ya chache na kuvaa gauni kama ya mtu katili na kuvaa kilemba ni aje yote ni manguo pale nikwambie yeye anaishi ndani yako wewe ndio piwo na wewe ndio kama wewe ndio kwa wewe tumaga utule riria arumire ngoro yaku guo tondu amerumirie na henduru yake ngoro yaku iturage hura riria koiga ikire na maniwe sio wanugu ama mtu mwingine ndio ni mwili mshiti kwa ni mroni ya mwanako la polisi mtumia kwa hiyo iko mina mugua mramu ni na mwera tikwega mukona taarifa ndio ni kuno umedhuka ile mbaya hata mtumia wako ajukiria na shake ajutia na ndakishonoka mudhuri yoe agotha muka kama unataka ku stretch look for men and stretch yourself not mutumia tumuyaga ile kukuonia na ndulitho kwa mimira na we ndio muyuri akora wewe ukora wewe ndio na kai the bishop ndio na pastors na adui lakini wacha tuende home go and make a way in the wilderness in Jesus' name. That is why the Lord told mwanake wetu Isaia, comfort my people, horeria ndwakwa marahorerio ni gitoru kwi bara na ti bara ya mau ni bara ya maundu yayo ya ushaitani ulimwa ngoma simwana mfunge hiyo soko na kama wewe ni rafiki ya mzee mwenye anakuambianga na kupea dawa simwambie kuanzia leo toka tukimaliza ibada sasa hivi utoke pale umwambie wewe kimeumbani sai soma lebo yangu mimi ni wa Yesu. Halo Dino wale leo katika jina la crush the devil to the nini atumia tohoere toraruta wira mapastors ni mwana ni manenda atumia manenda kama imani makimahoya kwa sababu kule nje ni kubaya wanalia torato dukata
Mimi nikienda mahali nikasimama nikakaa pale. Unajua sisi wazee wa church ya Kisii tunapenda kuishi kukaa pale mbele. Si kama hapa. Tuko mbele. Usiana niandikia message ya kukumbuka. Na ndio kama watu wengi ndigane. Ndiraga na maundu mamwe. Adomo the maki ndiaga na hinya. Mutongoria tio ni Jesu. Muwe bara yake. Tuindaga rwimbo adomo the maki. Mukunyimbia na style ya witu. Adoa mothamaki. Kiraga ena. Jesu mwene oigete dagatotiga Jesu dagatotiga aduomba mapito giiba hata kama ni kubaya kwa Jesu ebe nani ahotani alia ono kuomereria itikai nishukana kushonolikia Jesu hata kama umeombwa na umeambiwa fungua job unasema ni mwenyewe kuna job yangu. Na tiete ukikogo no wekio kwa tondu wina mwe no ukikogo ni kwa Yesu hiyo tu peke yake. Make a way for the Lord in the highway in Jesus name. Somebody say amen. The kaji ndio dadi mesiana yuradi mamuthe biweke mundu mothe tatu na itikoneana na iretu andũ macokerie Ngai ya rutiro mogokona maka tafuri 50 mwali wa 14 roigo rutagira Jehova magokona mako mucokagiria Ngai oikagie ni tweria we ndirio kona urukaya na nie kwenda nawe okikosi. Come on, clap to the Lord. Jambo the full rokwena nimeokwetano wali wa 14 na 15. Ngai alikumenya wamenyera kutoka kwa na ndio hicho kwa uhoro Christian giving weneana na kumshokeria kunengera Ngai tondu ukatho ni ciake no tudu wake no atenda ino walitwale ithe witu ya muri na Roho. Amen. Somebody say amen. Amen. Jenesha Israeli shekina kelmenge getu makirutro madani makiro kana ile kana ragane ngeke maya akaambiwa wote wakastuka Ngai ogato tikai na hato yoida naishi ogato tikadai na to yoido na ile tu anakaa Ngai towekatia Musa na Jenesha Israeli the makimwero mwadani akoroniro na tweke maundu macio tutikuma tutaina jina tutoke hapa bila enda nasi tukijoi kijana mzee ambaye ameiba wimbo anasema tunaomba uwepo wako enda nasi ewe Bwana wa majeshi tusikie kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Aya leo ngoria bishop na pastor demu hoero muroga na tukina ruba nigenda tuite pastor howe kugamai naomba uwepo wako enda nasi. Ewe Bwana wa majeshi tusikie, kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunavua tutavua yote vuma vitu vyote na
kwetu sisi, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako, tusafishe Bwana, utuoshe na kwako, twahitaji neema yako, enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, kwetu sisi, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Basi tunaomba Mungu atusaidie ili tutengeneze njia katika bahari, katika jangwa, tutengeneze njia. Na ninapoambia mwenzangu ili apate ketini tu, ili apate kuomba, aombe, patron aombe, ninaomba kanyaombe kabige kodu kuingana. Kodu kutarari hiyo. Hay más lleva cuenta verdad. Si el cañao, gato por un y yo mongo. Por contarle da ni a cañao, hace caría garite. Ay, con cañao cara la camuchosa la cuenta. Loco de coangana. Number 1. Come on, Ricolata. Number 1. Number 2. Cañao de gasolina y negane. O que me llena con negana, ñaune a comac. Quay kilo gue pura kilo harai. Quay ka. Mulu ay nelo ka. Na to do dio ine ne ko ya ne ko. E quay mega ke di sai de gai ka hau. To dio ine ne ko ri. Ne ko ri. O gue ya ne ro ine ne. Na gore ma me ne ko ne gana. They are not friends to a cat. Hello, am I communicating? Nyaune do ile haro, kodu kwe haro, kodu kanyauka limo, ekau, kada, kanyau, kauka adoa ya, nendwa haro, na niti kitora mshiwe haro, gakaya dunia ye. Demote wakaya, wabera umori. Kamu wabera umori? Yake? Wangatatu? Kanyawa kana nikazoea kumatali mobako. Halo? Karole yo kukone ndo amatiri mobako. Kanyauni karora kumogo. Kakoi ande amatiri motuba. By the way, akikoro ano na kanyau kena muthuri na mutumia. Magishari ya mwana weboni tondu kanyau gakono na twana no ndoi kuria karuti ke mutugo muno ene ndai gwere ndai kanyau ke mutugo muno muthi augaga ni ndaichiga ti ndaichi twehere mungu twehere omuthi ukuria tuli methingi ndu wao coordinate na ciana cia sexual nyau yendete kundu kwi mutu. Namba ya mwisho kanyau kerete kundu gutheru muno
Ngiona kundu kuranuka kitchen ni kunuka, metha-inĩ nĩ kũranunga, bedroom nĩ kũranunga, ndagerera nja no kũranunga. Kundu gũkũ-rĩ kũrĩ andũ me gĩko. Kanyauga gũkũ gakiuga aya me gĩko, akaheana ciũria ici mĩeri ĩno. Gagaikara ndirica-inĩ gekage gĩcunjĩ ũguo. Kararora na nja na gakarora mũciĩ ũyũ. Gakoiga kundu gũkũ ũngĩkaga gwakĩra no ngathiĩ no ngehera mũciĩ ũyũ. Rĩu ũrĩkuonaga ndirica-inĩ gagĩka ũguo ũgeciria kamerelax sio kupoa kana wapima. Aya mangĩaga gũkagĩa magĩtũria ng'aragu, matũrie gĩko na haro na inegene na mage mũtugo no kagĩre. Aya rĩu nĩaigana mekanya ũguo. Nĩaigana matarĩ kanyamũ kwao. Rĩu angĩkorwo nĩ ũguo ũmenye maũndũ maya angĩkorwo nyau nĩ ũguo-rĩ enake mũndũ no gũikara kũu na thayũ. Nĩthiĩ ũthondeke maũndũ maku mũciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Come on, hũrĩrai Jesũ rũhĩ mũthoni. Aya, copies ici irĩ haha ciothe tũmũreheire na gatũka nĩ cikũra. Gũtikage kũonyu inyuothe mũ benefit na nĩ copies igana rĩa 74. Now, no way. Just pick a copy and just go and make a form a library. One copy is 200 bob. So see my son, where are you? My son, come and see where video. Now my son here, James, where video the part of my son. Madam Magana kwa reviews na my son James. Na oyo aroya kithomo kiu twathoma CD yo ndia kumurehera kwa hili, and you can pick at 100 bob. No issue with the 200 bob. How you can make a library from home or the church. Na namba cia kwa ile haha na namba cia my wife if you still Noturoka ona ite kuna modio ndronea pra progress amega. Thank you mwalimu muno ndio kwa delivery ya session hiyo kwa hamwe leo ashari ni mwake wa mwalimu mmoja ndo kaandikie jana nani nishia very well nikiri mwiraga nithongete mweno uria muno gukira riu ria kira kuria nyumite. So Jerito akorwo mwire tundu wako mwana awe ni mundu murume umenye we utheru waku wa gukoma na mundu murume utikinu ranus you are gaining a lot. Bush councillors manera iretu atiriri wona waga gukoma na mundu murume na miaka 15 na 16 na 18 ati ni ukagĩa na thĩna ũgĩciara. Ũguo nĩguo Bush councillors maroiga. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Bush councillors nĩo maramistreat andũ ethĩ na makamathũkĩria mũno, na magathũkĩirie handũ hanene mũno tondũ mũndũ mwĩthĩ ũngĩkorwo wĩ virgin, that's precious to your husband. Na nĩkĩo ndĩramũra tarĩu ndĩrathiĩ Inooro last week mũthenya wa Thursday, mũndũ wa Inooro arauka kũrĩ niĩ aranjũrĩria tarĩu we tondũ wĩ njatoni nĩ tũrenda ũtũhe mawoni ma kĩhumo kĩa maũndũ marĩa marekĩka manake kũragana na airĩtu kũragana. Nĩ mũraigua ũguo mũno? Come on, nĩ mũraigua? Oro na rĩu ndĩrenda kũmwĩra thaa ici tũrĩ haha no kũroragano na anake no maroragana airĩtu na makoraga anake na airĩtu, na thĩna ũrĩa mũnene nĩ ũyũ, na nĩ kwenda gũkwĩrĩra haha we ũirĩtu ũyũ ũnjigũ na mũirũthi ũnjigũ. Problem nĩ gũtahia wendo, tiga kwenda kuona njaga ya mũndũ mũka ũtamũgũrĩte, tiga kwenda kuona njaga ya mũndũ mũrũme
atari waku ende te kwere ndre omuthi uyu maitoria omuthi uyu reke ine mwire anake ike ta maito twaragia ha horo wa kuona mbica thimo-ini ndiũĩ kana mũramenya thimũ icio ndaiyũkie ndĩrathire gũthomithia handũ hangĩ yuthi ĩracemanĩtie ya kanitha wĩtagwo kanitha ũcio wetagwo atĩ no rarĩ gũkũ Eldoret ũguo arĩ kũrĩa gwĩtagwo Kitale na kanitha ũcio reke ine mwĩre rĩrĩa ndathomithia yarĩ nĩ thimũ thitima ĩkĩhora abruptly yahora nĩ ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ kanitha guothe gũkĩiywo thĩ kwa hiyo riothe gĩũkiuma reke ine mwĩre ũkoma ũrĩa wĩkuo andũ nĩ mamenye mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kwa Jesu tondũ kũrĩa no mahana matungatagĩra akoma na marĩ o kanitha-inĩ na mekirithĩtie kanitha-inĩ ta nyau ya nduka-inĩ Halo, ithe timwerie niĩ ndanaruona na wanaruona nanwĩka niĩ ndĩrĩte gũkuĩra mabiũ nyũmba yothe yakirio thitima. It was shame on me atĩ nĩ ngũpresentaga na hume mũndũ ũngĩ ũkwaragia thitima ciora nĩkĩ na nyũmba yothe yakio nĩkĩ nĩ thimũ. That means they were not concentrating. They were all looking up to their phones. Amwe me WhatsApp, arĩa angĩ marĩ kũu, arĩa angĩ me email, arĩa angĩ me Twitter, arĩa angĩ me na kũu, arĩa angĩ me kũinũka kũ program cia ngoma. Na andũ amwe me haha mena thimũ icio, thimũ ĩrauma ngiri 20. Tũnengere ngiri 20 thaa ici ngarĩhe bithi ya mwana. Kana ngũre thimũ ĩranjĩra atĩ Chairman ũyũ tũramenya tũranyitania na kana thimũ yako na no kũmwarĩria tu ũcio ũndũ ũngĩ niĩ maithe niĩ wa no mwe ndĩrutaga tondũ mũranyona haha nĩ atĩ nyandĩke mũndũ message ya WhatsApp ya Facebook tũrera na Facebook niĩ I don't like niĩ ndiandĩkaga message ya Facebook na akorwo nĩ kũnyandĩkĩra niĩ tũkahende tu hũrĩra thimũ ũnjarĩrie tiga wana ndĩmwĩrie nĩ operation come on operation andũ ethĩ kĩndũ mũno mathũkĩtio mũno na arĩa me haha na ti aingĩ matirĩ nja ya bũrũri me haha mekirithĩtie haha na nĩ a kanitha ũyũ Ngai ndĩmwĩre na mekaga ĩnĩti thimũ ya kũmenyerera akorwo nĩ mũhonoku nĩ honoku akorwo wĩ mũhonoku reke thimũ ĩhonoku ndauga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai amen thimũ nĩ honoku mĩhoragie tondũ nginya ona andũ maumĩte na time ya mahoya nĩ ũndũ wa thimũ morarĩ nĩrĩrabatarania wega-inĩ wa Ngai na nĩkĩo Paul arĩirie Timothy akĩmwĩra na matukũ ma kũrigĩrĩria Timotheo mane gũkagĩa maũndũ marĩ ũgwati mũno nĩ ũndũ nĩ gũkagĩa andũ endia egani omia cioko andũ mendete gwĩkenia gũkĩra ũrĩa mangĩkenia Ngai lovers of pleasure rather than lovers of God atĩ Chairman no andĩre mũrare gũkũ mũkĩdisco for Jesus na wone andũ amwe nĩ mathire toro ndĩrenda gũkwĩra mere ũmũthĩ nĩ kũrahigwo kĩgwa nĩ gĩkũhigwo mũrĩo niliwaambia aje ni kuno come on niliwaambia aje tio kwa gũthiĩ kwa Jesu no rigo hapana kana ukaona kana rigo ai we ni aje ũkũbangĩrwo nĩ ngoma mĩbango tarĩ wona ta ũrĩa niĩ ndabangĩirwo nĩ ngoma njĩra gũbungua kaithire kũhingũra mawĩra na thire gũkoma
Ega gatungata rucio na ngoma irathira fugua yo na ndarora ndirona njugu na nĩkwĩrĩte njugu karanga ndiciendete mũno na niĩ ndiamuonia mũirĩtu ũcio na njugu honestly korwo okire na njugu nĩ ingĩamwĩre mehia-inĩ tondũ nĩ ingĩamwĩrire na ngara ciake mao tondũ nĩ nyendete kĩ no aranjĩra hingũre wĩra itarona Baigire kengi mwere kwaga kuhingura wira itarona we mureciria ni undu wa ati mimi ni tasa ati tondu ndi muthuri wa kanitha na ndi mwono ku we mi ndi muthe ndena ukuya koragwo ndigana kwa igana na niyo nagutie ndawa nyuaga yes na nä wega kwä no må ndå ndangä njä ra hingå re wä ra acoke ecirie atä tondå ndä må honoku atä tondå ndä må the å yå å ngä noguo rä å yå rä å yå nä tå waku we katarä jesu å gatwarana nake agatwarana nawe må kuru wä thumateke nä thaburi-inä ä yo iga Ngai nĩ Jehova niwe mũrĩithi wao ona ingĩkorwo ndĩ mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩnjĩkĩra nĩ ũndũ ndĩ hamwe nake mũirĩtu mwerĩgĩte ndĩ mwanake anjĩria atĩrĩrĩ akire o usiende twarikia kesha akire usiende ukienda maumbwa inafunguliwa kama saa hizi walidhaini nani. Alafu mapolisi wanazunguka majioni kama saa hii. Ngewenda ndigirara huko ndigirara. Tondu wake mwezirara siulale. Ona korudi ukurara maguru-ini. Kai kwenda thina. Umire tutoya direge karare maguru-ini. Tondu ndi muhonoku. Eu cantarei como a Akurinu. Mas não aqui é boa aqui Akurinu Petro. Petro é Akurinu. Me quando mundo lá na naquele ngoma kuita. Mas piete naquele que muere. Kinha na ishi. Na nikiwa muire kumaye tore. And 6 years agika degree ya medicine. Mwire tusho arona ni boyfriend yako. Na nikwenda kumwira ana. Hapo ni kurike doleka igogona nitwalekete horo wa Christian giving. Magogona mabadi na magogona ma tamari adrice. Na leo ya kulikana leo dashi daikani. Eyo ni kuya baza kutora kandaini. No tukwera ni moke mo kuitagiriria mai tene badi yako. Na nikwateria mai sana. You can't just come and you wage kushia ni bana itereria mai paule mami wanye kwire ruo ona yo iberuo itereria mai na me one o kama potiro toshio aya basha ekira kiheo tora yuba nyanga ira kai thank you guys toro ni dora amoyo somebody say amen amen yona eki yana mutosho ko our target that the morality is needed for them. Na ndĩrenda kwarĩria na kana ile tu hara rĩkĩo njĩrĩria cia mathi. Sisi ene tu kuishi marathi kama matarĩ na thua. Na baadaye mũririkane ndĩmũthe ciana kama niko hivi. Ndĩmũthe na ndĩna ciana. No reke ngwĩre maũndũ marĩa ndĩonete. It's evil. No kali ya marauma nyumba yake imarore sana. Temanato nyumba-inĩ ya Ngai. Walk as if you have another way. Not mwaka mwana ndio kwa vile na anake kwa vile nawe hapana abiri tulango ya funga hiyo barabara teke ndio barabara ya kuhigo mtoto wengera kwa ni maroli matika
umekuja. Turera hapa adwa tuzi. Adwa kama adwa kama. Satu barat orang ngombe kukala. Magdalena. Itu berarti. Na direta kukulado na hiyo mwaji. Mukore ya kitu road closed. Diversion ahead. Kuledo magera hapo. Onawe ikafara. Akoro boyfriend, new boyfriend. Or damaroro. Midrona kashi otesa. Kaduna kiri dia. By the way, that is psychology. Psychology no one. Na nie dipritera. Ninyo mliye mwana ni hapana. Kwenda kukwenda ninyo niye mwana ni kwenda the plain truth. Roho de ninyo niye na nyoni na medo dieno. By the way, kioni. Niliona. Depois coloquete ile mbaya. Ikafarafalea. Na waandike vocal. Come on, farafalea wewe. Ancora non puoi commentate morality. You must maintain morality by self-discipline. Tabikeneliani. Na self-discipline yo. Success is my project. That will success is my project. Come on, let's say again. Success is my project. Where the kohota na lugategeme pasta, lugategeme wabu, kansela, lugategeme manuanyo, kana fafai. Success is yours. Kogo tika wetu wa mjinga na wetu wa gero uonyete. Ona wibere niaga hilo la mwada ni ukiri dege. Ona mwada ni wewe kile to muden deke doro kuitaki guo mwada dege. No zingine tira wana potire kai odwatoi e kalo heugo tore do tarona ogwenu ko kai arakua kogo do kira kai atu igedegane ora mo berekera news chia bo de bagani shukata leo ni when you they know an end to their. So success is your destiny. In Jesus' name. Amen. Nimuno na dunia mea. Mutu sponsor mo ile tu ya. Amurera TV, amurera sia conference, amurera kila kitu, amurera. Na quero aterere, mau mo de ni. Ready? Diabado sueda. Atamona ga domo American lady marero me meti de tio buga ni adu akai. Ali. How can it say that? Pero diabo seria ga Korea. Demono ni mwana ke muide mwana ke ra muide tura horio. To yo ikomina namwa jara hura bono. Come on, ara horio ni da kana ina. Ke kai mutara ya kuishi tukwe. Akora ni kubaru ko garu kere semile ye. Na akora ni ko ni vai ko kogea. Na yo hoai ni vai maundu maria weka wotike. Na wabire yodi. They know I to it. Wabire yodi kuno dia ge okinaga. Ye de modimu. Ina koma imene sione koma sia kire ndiro yo kire nyana.
Ndakwira mareke Jesu ahuji tigai kwiyumbiria muria Jesu na maundu nugu maingi uroigwa mutumi muthuri ukomire na mwari na andu ni akanitha mundu ukomire na muri na andu ni akanitha na ninyi ni akanitha anake ukiria igo na iku manyitetwo ni rape urari kuiretu wa uyu muiretu ni ramenya ni mumenyere ni thirikari ungimuhutia nyondo ici ciake tondu acio na no gwiri ndahutia na mwathani aweria ndona hutia na mwathani ndikereria tikamutheka we watho uroiga muiretu ni mumenyerere mathaa 14 24 hours ni thirikari angithia ripoti borithi ati ni wamuhutahutia imagine ati ndagĩtarĩ wendeka ati ndagĩtarĩ wendeka au ne cash kuingĩrio thĩinĩ na nĩ mĩaka 14 na iboko 6 jugire mũgĩthĩkie ikĩrĩria iye tondũ imwe mwĩneana mundu agatinda nawe agĩkũmotora na ndũngĩtwĩra na ndũngĩenda mũndũ amenye no raia ũkĩmotorwo kwenda ũkwĩra wĩ mũmenyere nĩ bũrũri ũyũ yuka that is defilement na anake aingĩ methĩirie nĩ ũndũ wa defilement. Oh, let morality prevail in Jesus' name. Amen. Somebody say amen. Amen. Joy nira nyuone arume amwe akanitha na Akurinu nginya amwabicie marokete na nyingi marahunjia mũhunjia ũmwe na igua nogete mũno arokwo akĩingĩra sports banana na arathiĩ handũ either handũ karungubĩ arareherwo cumagia takwĩra marare arakorirwo ekĩte ũru akĩra mũratawe niĩ no tware ũmwe naguo tondũ wake kĩhunjio kĩrĩa tumanagia ndĩmũrie wanaruo na naruĩka niĩ nĩ ndĩramenya haha nĩ Jesũ gatuoya ariĩte wika we mũhunjia we tigana na irema igũrũ tondũ na niĩ ndĩhumbaga nguo ya wĩra na ngathiĩ mbere na rĩu nguo nyamũre no ndĩrĩ gũkwĩra ndĩngĩgiria ndarĩ na mũhiki na ndĩngĩgiria thiĩ karũma indo kumĩiga ndarĩ kumĩiga na kũrũmbũra indi kũruta mahewa no mũmenye mũndũ ũrĩa delivered ndĩreka woguo. Somebody say amen. Mũndũ ũrĩa delivered oigaga ona kũngĩka atĩa niĩ ndĩ wa Jesũ akeoma nake nĩ wakwa gũtirĩ ũndũ ĩngĩka koguo morality need to prevail. Joy nĩ iguothe kumbe ĩrendio nginya macukuru ndĩrenda kũmwĩra anake na airĩtu mũmenye kumbe ĩrendio tondũ ndĩranunga ta njohi ĩranunga ĩrareweca mũndũ na ndĩranunga ta njohi koguo ĩngĩnyua kumbe thaa ici my wife ndakũnjũria kaĩ kũnyuĩra tondũ ndĩranunga no mũndũ ararĩo na agathiĩ haĩ na warĩo wathũka rĩu ũkaremerwo nĩ maũndũ mothe. Andũ aingĩ nĩ maremereirwo na anake aingĩ nĩ maremereirwo na anake aingĩ mwĩre na anake nĩ tũcambĩte mũno nĩ anake maranyua njohi na hino
na niĩ nĩ ngũmwĩra mũmenyerere mũno mũno. Njohi nĩ thũkĩtie nake mũno mũno, na ĩkamathũkia handũ mũno, na njohi yumĩte Nairobi ĩgoka nginya Njoro gwitũ. Yũkĩte Nairobi mũno mũno nĩranyuo mũno nĩ njohi. Nĩaigana haha Nairobi tũkoe moko ndikamũmenye, no amwe nĩ mĩkora. Ndĩrenda gũkwĩra ma ndĩretirwo nĩ mũndũ aranjĩra nĩtũthiĩ tũgacine nyama, na nyama ĩtanahĩa-rĩ, reke tũthiĩ tũikare handũ tũnyuage cai, cai wamwĩra nyama ĩhĩe. Kũingĩra kũrĩa twaingĩrire ndakorire andũ mena nyamũ njirũ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhiki wake wao. Ngĩmwĩra kaĩ gũgũka, akĩnjĩra reke tũingĩre. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩingĩra kwĩ religion cia mwanake ũtangĩingĩra, and you must speak categorically. Nona niĩ ndingĩingĩra, tigana nani gũkũ ndĩraingĩra. Akĩnjĩra we ingĩra. Ngiuga atĩrĩrĩ, reke nyingĩre na njikare kũingĩra gũkũ na ngahĩtĩria roho mũtheru. Ũru no ũnjĩke maũndũ marĩa marekwo gũkũ. Ngĩikara thĩ handũ ndĩkirithĩtie ũguo ta nyau ya nduka-inĩ na ndiraria. Andũ aya makĩrehe mũndũ igĩrĩ njirũ na ingĩ ndune na ingĩ cia yellow ihana mathugumo ma mĩrũgũ. Mũthuri ũrĩa twarĩ nake na nĩ wa kanitha anjĩrire atĩrĩrĩ tondũ awe mwathani ũreka atĩa, heo kĩndũ gĩtawandĩhe ũretua atĩa, heo twĩrĩ. Ngĩmwĩra niĩ environment ĩyo ti yakwa, njũkire nĩ ũndũ wa my cousin warĩa. Mũirĩtu agĩũka hau mbere-inĩ akĩmeria kuoya marĩtwa mũndũ nĩkĩ arenda. Ngĩũria ũkoya ũtaranyua kĩndũ, ngiuga nĩ heo cai. Ngĩũria kaĩ gũkũ ũrauga atĩa, cai uga kĩndũ kĩngĩ, nĩ ndiganwo nani kamũndũ kĩndũ kĩngĩ. Ngĩreka some areas are very deadly. Hiyo kidai kwa rũgano very deadly. You must have discipline and exercise morality in Jesus' name. Success is my project. Come again. Yeah, success is my project. You have to succeed. Values ici nĩ kwa inyuothe mũnyita. Na karatathi gaka nĩ ngũrutire photocopy, but I would not tondũ wa mahinda. Values cia mũndũ mwanake nĩ mũgwanja. Ya mbere nĩ calling. You must be called by the Holy Spirit. Tigaite akorwo ndwĩtĩtwo nĩ Ngai, ũmenya nĩ wĩtĩtie njĩra. Na akorwo ndũiguaga Ngai agwĩtĩte, ũthiĩ wĩra waku. Something is not right with you. Tigana na maũndũ mothe marĩa wĩka. Ũigue Ngai nĩ agwĩtĩte and you are called in Jesus' name. Come on, somebody say amen. Amen. Yeah, calling. Ngai agwĩte na ndũkeĩtĩkithie. Na ndũkaigue Samuel agĩtana. Wĩtĩkio nĩ Ngai ũragwĩta. Na Ngai agwĩte arĩ we. Jeremia akĩrwo ũthiĩ ũkahunjie na ũthiĩ ũhiki. Akiuga ndingĩhota. Akĩrwo nĩ Ngai, I knew you before you were born. Calling must be with you. Somebody say amen. Amen. C number 2 nĩ character. Mũtugo, bangigathi. Gambling ĩthĩnĩtie andũ aingĩ mũno. Ndĩmwĩrire ũhoro wa gambling ũrĩa thũkĩte. Na ndĩ na maũndũ maingĩ kwaria. Tate gambling nĩ well known. It is going to make you poor. Tondũ ũgũthe wĩcirĩcie nĩ ũkũwin, you will not win, you will lose. Kuna jamaa mmoja aliniambia atahama kaunti akiwin. Nikamwambia hautawin. Tondũ mwe nĩgetha win, it's only one among millions. No ũkareherwo TV-inĩ harĩa ũkerwo the winner is this. Ũgeciria I should throw some money and then I win. You will not win. So, ũhoro wa gambling nĩ ũthiĩte ũguo gwĩtũmaga na Kenya-inĩ matuĩke completely useless na very lazy. Ũthĩni mũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. So stop it nĩgetha wĩra wa Ngai ũgĩe na wambĩrĩrie kũrutaga wĩra tigana na gambling.
They know what Jesus. So your character should be positive and should be nice. Your character. The other thing is commitment. Be committed to the ministry. To committed. Sin number 4 is care. We menyerere mwiretu uyu, we menyerere mwanake uyu, we menyerere tukage kwe magerio. Kuli anake maigirite magerio-ini na iretu makaigera magerio. Amwanake ni lesbian na aria ni homosexual. Na homosexual ni turera andu. You cannot be a homo. Andu aria marahikania rume kwa rume no aganu mutheri na gutiro tocio. Tondu ndume igiri cikihingirwa handu hamwe. Nikwenda na kana kuragana. Ikurara ikirwa. Kai guthie tete mundurume ati mundurume ni agukoma na mundurume ongi. It is not possible. It must be done away. Na irenda kumwira mutigeterere undu ucio wikike Europe. Urekeka nginya bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ kanitha, nĩ kũrĩ andũ mathiĩte ũguo to an extent ya kũbrace homosexuality. Mabũrũri mamwe nĩmo maroiga be a homosexual and we shall help you. Gũtirĩ ũteithio umaga bũrũri ũcio akorwo bũrũri wanyu tũrĩ na lesbians. Twathiĩ kwarĩria arutwo thĩinĩ wa campus, arutwo amwe nĩ ma lesbian. Aitome maretana na ile undu tocio urathi uthukitie tondu anake ni guthuka marathuka wona njira ya naria thutha yaingirwo na yaingirwo ni mundu ungi na nja ndebangitwo ni ngai iria ya kuingirwo no yaingirwo umenye ni athuka. Research iroiga kapisi getagwo spinda ni karatuika na gatuika mundu aikarite thi giko kiuma giatakumenya tondu feelings ni ciorite na ndio utio ya roka spinda ikithika ria keraga mundu thikio igora ni arikia hika akai one hato yoni mundu na jire kaukara break na ka break mundu wako kwa develop problem ya homosexuality na ndira report mabuluni na mamwe na ndo amwe odosho ndira report no that is dina cancer dina couple direka counseling mwana wale mundu andu marambiririe mitugo iyo mararigiririe gwikora me thibitari tondu kanya mukana no nginya kahingwo na operation na nigetha kahingwo na operation marera go marute ciringi 150 nigetha mahingi kanya ko kahingwo rutiere atia kuingirwo tideto cia west kana east ni kithomo ni ugi na ni ndagutara ta mugi tukaigirwo na thutha hau higa by the way hiyo sio rutia kuingiwa na mtu, hiyo ni rutia kanjo. Hello, edendrei hiyo ni rutia ya kutwara giko gĩoto ni kule wita kumauti kule thaiku. Hiyo ni rutia ya uchafu. Alafu chokai kwa ibati yone piste yako polimo modeli ndio utilo tutosio kiuka kwa kuna mtumia wakuni ya ndani kana muri anake mani kwa da kubora na waide tukira vya na pero wana wabia na lesbianism mundu ala develop vaginal enlargement lego na wikanete dige kwa nikoroiba koko mwire tu development ni nocio acenjagia panti yake twice a day na anake matho ma development problem ya kuogo papas no roa papas waimire New York kule America bado ni ali Wanachimwana kera kura chimwana ke yule chimwana ke ni mudho wa ni kimuno mwena wa west na tari muhoro wake kire toka ndai pastor toria agetu anyitithairia runeri that is too much in Europe na anyitithairia tulie turarana no cio ukite guku na ukite na spirit jurumo ni muraiba ikoba ukihia
Come on, okay. They know New York. Fashion week, you have 1 week or more. 2 weeks in Nairobi over. Fashion ya guya jaga, fashion ya duwari ya mbeba, fashion ya dress, anything. Ginyawaga nukuoka, uroka na nitoishi. Direkure liwo fiber iwuke, na ijatone turekire liwo fiber. Ti fiber rari ya for research, tododomo maroka meka research tani. Kuri ya temateka research, meka kama uduma. Kagosha gaido maitu, riria kuga gatiriri, wenda kuona njaga, igira babu utaguo, wero. No njaga cia TV tigana na video. We shukuru ndako rire, problem weyo ithukitie performance yacu handu hanene muno. Ni undu andu airetu moimaga cukuru makeitha mathie kuona mikweyo. Koguo ni mweria ni 7 values, ni calling, character, commitment, care, concern na communication. Number 1. Come on, number 1. Hey, we don't be get to mana ituka. Tioro hapo wa wekera. Number 1. 2. Character, commitment, care, concern, na communication. Mention about Maria Rodriguez as a value. Na number 7, the commitment. You need to be committed. To become committed, where in our time, not to take our time, you are 7 pillars. Na nisho ito milenyende inyo na mushoke. They are as follows. Number 1, hard drugs. Dawa naitia kujuo. Fagi. Mundu anakwira atu wanawajua fagi ni utu weka expert. Kani utu kama mathematician. Kani utu ka engineer. Kani utu kama mundu mwega. Wajua fagi re mtumia wa kweli kuona gakena. Eke kweli. Ayo ne bush councillors. No shone ukoma. Wanawajua fagi kuko. Na nilionetea na kia itima kuke. Na iletu makabu kanikuwa fagi. So number 1, stop hard drug. Number 2, the peer pressure. Number 2, peer pressure. Come on, number 2, peer pressure. Peer pressure. Stop that. Roramuno ya ulumurata na ni kwa kutwara. Geko yugaga no yumutwara naganake ata kutwara ke. Ata kutonya adogira. Migia mutumo. Menya numurari anake, numurari anake, numudi yaganake. Menya, learn to know the peer pressure. The other thing, the relationship. Aria mwe haha mutahikaneti na kiko na mutungati uratoshio tire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ugai amen. Amen. Tondũ githĩ ndikoria nĩ marĩhĩte nginya makarĩha nyũmba na rĩu ũru aho nĩ atĩ mũtigũcokerio mbia icio nĩ njũranago na icio nĩ ndoiga ciũre na ithiĩ kuzimu na ndũgacokerio na ndũgoke gwĩtia tondũ no wĩyũkĩrie uwegithĩtie ndagũtwarire conference ya kagera. By the way, we need to uretwa everyday. Aroragirwo no boyfriend. Na boyfriend aria mũrarũmĩrĩra rũgano rũrĩ amũtũmĩire mbeca cigana ciake bathi rĩa rokĩra kwenda tiwe wa gũciari alafu mũrimũ wa ngoma tende na basi ya ageni ndũmĩra ngiri 10 ũgatũmĩrwo kĩrwo nĩ mũndũ rũme akũnengere tu ai utachota we na dukani hana bia halo edetaiku na dukani hana ke ndio ukuira tukagũrĩrwo waru na mũndũ kwĩra ge thiarĩa mũthenya kũgũra raji kũ mwĩre nginya maĩ mũthenya ndĩhingĩte no nĩ ũramenya haha nĩ kũnoma
no tondu turenda thio wa mundu ri ukera mundu ne nyina no muthi umamenya wa mai tondu wa thura wa ngurwe ugurirwo wa nguku ndenda gukwira ugacine na andu othe anyu nĩ makamenya toguo rĩu tũramenya ũhoro wa ĩ nũ ũroĩ ndeto cia mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio gũtirĩ mũndũ ũroĩ no rĩrĩa mũirĩtu aratũmĩirwo mbia na aratũmĩrwo mbeca mũico wa ũhoro rĩrĩa aranoreirwo ithanwa tondũ mwanake ũyũ areringagĩrĩria mũirĩtu ũtaramwenda koguo aratarĩa meha tiganai igora kinyai mũndũ mwandĩkĩre message mwĩre kimeumana Hello. Ona hiyo kimwani television. Mwenye kuanzia sasa ujinga out. Hello. Tabwele ujinga kana mtu iko aje? Kwani ya msichana ni oxygen yako. Achana na yeye mwambie akuache. Kwani ni 13 alafu mwiritu aroragirwo wa degree master nini arekaga medicine mwanake ararigire kuga mwiritu uyu uri kari 13 ndigo ithi mwena ungikoneka ngai no ndungata na mwi we hitukothie kurora no ni undu wa ugoma mwanake ucio aragirire mwiritu kia na to ucio wika last week but one they know on campus ija tonde turarucire mwiritu githemba kiu no gora koguo menyerera itigai gutahirora tiga kuona njaga ya muiretu uyu na tumurite muiretu akwa arathire December na ndiramuneana na kihiko kiari kinene kanitha-ini wa ACK uria Naivasha na karathomeire itheto nikairitu kawe honestly Ngai ti mwega magathinagia iguru Ando muthamaki ganagai maundu maria Ngai amwĩkĩire. Someni amen. Amen. Ndakwĩra maniĩ kũgana ndĩraga magatina ndigĩra mwana na aciari aingĩ nĩmatigĩirwo ciana. Aya nĩkĩ Ngai mũtaramenya na ndĩreka ithe ciana ititigĩtwo mĩciĩ nĩ atĩa mwana umagarĩte ta ũyũ akaumagara akahika na ile tundu mwega muno tareke inde mwega ni ndikoragwo ndinake kwa cancer njiraga iretu atiriri noro mundu tha mwanake we umenye ni ugutuikira njohi ndikamenywa no githiki utige kuyu tondu muiretu agakuikare ni tukamenywa maithe ni tukamenywa yagiiteka ni nyinde igana atia njite Nidrago siya Nidrago siya kay nidrago Nidrago matumile atuli mandela joy na direta atuli akan tembero kai kumenywe ya mwana ni nyuo Bajoy de butamenya ndege titas kadare no muiritu ni adeire ni ekire gitio ni kundehera aturi maraya cia gwakwa na ndahanagira mwanmushi sincerely gutire ngururi ndete na ndirakwira gwithanya ya your mom your mom no ende gwaku magani na akuneane akwire ti noro chiaruka Kugeta muthuri brata wakwa wakwirĩrĩria atĩrĩrĩ cũĩ ng'ania ũrĩ gũkinyia mĩaka ĩyo na nĩ wagũrana ciara nĩndakũrathima ciara
ciara no gakiria ngara na kamwe Ngwire honestly mwana ucio nĩ akiririe ngara na kamwe sincerely athimirwo ndakwĩra maheirwo ciana akĩheo no endi akĩenda kaheo gĩthemba tondũ hau nĩenda mũbango tondũ angĩkorwo ndũrĩ wĩra rĩ ciana iroka mũciĩ gwĩka na ndũrĩ na mũgũnda ũkamakaia maroka mũciĩ gwĩka tũgĩaga twana ta mũndũ ndĩronire ngathĩti-inĩ nĩtũgũtangatha mathiko mainagamia araenda ciana ici 1 2 3 twana 22 eni mũramwonire mũtinamwona arenda twana 22 tũmĩona kaĩ gũkũ nĩ ũkũrathimwo kanĩkĩrĩ niĩ ndingĩhota 22 na my wife the potential no ndingĩhota tondũ kana goka mũciĩ koragwo nĩ economic rĩu ta rĩu ndĩ college na ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ college ngĩrĩkĩrĩria mwana wa form 4 mwana wa high school nĩ hĩndĩ ararĩkia college rĩu niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ na my wife no ti kũrĩragĩrwo nĩ kana hau kanjitege ndati niĩ ndĩ wa mũndũ wa mĩtũnda Kotoa iguthiaga na mahinda. Come on, tuthianaga. Waga kuhikania ihinda-inĩ rĩrĩ, ndũgeterere ũkahikania hĩndĩ ya nĩ. Mũndũ athiaga na ihinda. Na ndũgeterere ũkahika wathiĩ na mũtirima. Mũndũ athiaga na rika. Come on. Am I communicating? Yes. Na nĩyo ĩtagwo time management. Tumĩtaga time management. Ngai akwenda ihinda rĩa gũtũra thĩ ĩno. Ũtũre thĩ ĩno no ũgathiĩ. Ti ũtũre milele. Nĩ ũgathiĩ. Aya, ndĩmwĩre ũhoro wa nyamũ ĩtagwo complete metamorphosis. Complete metamorphosis nĩ ũrĩa kĩruta kĩũmbũkaga. Kĩambagĩrĩria kagunyũ. Gĩgoka gĩgathiĩ gĩambagĩrĩria itumbĩ, gĩgoka kagunyũ, gĩgoka wakagũkua. Wakagũkua nĩ ũrĩa ũragio gĩthumo nĩ nakũ, yere nĩ nakũ. Arabu gĩgacoka gĩkombũka. Gĩombũka gĩcoka gĩgũthiĩ handũ hangĩ. Time management is important. Koguo nawe wĩrore mathaa maku ma mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ĩno makorwo marĩ at a proper management na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩao pitfalls relationship. Koguo anake ũratũũri na njĩra ĩrĩa hingũre ĩhingwo. Kwandĩkwo road close diversion na akorwo ndũrĩ na kĩbaũ kĩu kĩnene rĩ ndũkĩandĩke tumehama. Atĩrĩrĩ, akorwo ndũrĩ na kĩbaũ na rangi mũingĩ wa kwandĩka kĩbaũ kĩnene ndũkĩandĩke ũcigo-inĩ. Nimehama. Hakuna mtu anaingia hapa. Iga. Na hiyo na kile toega kuweka kuweka discipline. Stop it until the Lord gives you a wonderful God. Nienda atulie de mwana kedeka ndai. Na ndenda gukwira nienda ikirie mutiria wa kandai. Waire tu wa kandai. Na in fact ngai no mwega mwire mutiria wakwa. My wife aonokire kĩhutia yeye ndĩmwĩraga ni daughter ya mine, sio wife tu, daughter ya kĩonoko, na nitaendelea kuwa nawe maisha yenye Mungu ametupea. Na ndatũũria nginya kanitha-inĩ na gũtiarĩ ũhoro wa kũroria, gũtire kũroria ndahi, gũikia ndahi never. Na anake aingĩ mathiĩte ũguo magathũka nĩ ũguo. Problem ĩrĩa nene wona watahia
amwe anwa ani ndio hii bado wewe ndio utamu ukamilika akikoro ndio utamu niene ndio utamu ni Israel na niko ni mali baki ugali barenda kuona ni barenda health certificate gekero kerere vitai na ni moindo ishi kwa ni sikuwa na ishi gekora ndio negative kwa ndio status ya kwa wewe wewe kete wewe kikuru ndio you are a suspect you are a suspect. Hello. Then you are a pitfalls. For what you eat. Na farafara ni na mama yake na dunia. Right. Better just wakala. Pitfalls is it, hard drugs, peer pressure, relationship, illicit sex. Nikora haraka na mutala mutuba. By the way, kaige mwele. Ano? Toyamwe. Dentosia kodo itiaragio fuluri. No horo about control. Rika nito tukalikalia kushende. Tatoisho iradio mo. Ukikuru na family planning program erario dia shukuru ya hikabo kuleta nyanya nani kutoka inuka tulikwenda kidogo ya shia alobio wa family planning kodom ya diara kioite eomodio sio nende everywhere inaine tu mama ashikwa na ba umoja na tuweke inside tuweke hapo shida. Hello. I get to with Marash when I go to see that time. Non dreda kumulolea kwa kulea Marash. Nandreda there is nothing you can control age with. You can abstinence, be faithful, you cannot use condoms. Don't. They are not condoms, they are campus. Na mudu ya campus. Come on, muda diana kabu. Kurema. Mata kwa bui. Mata kwa bui. Emotije. Come on, break it yet. Ngoja sio. Kabu tukoza. Ngidabia kwa kuroe, kwa ng'ombe, kwa bui. Ngoja sio. Okay, pakiorobia kanju. Atuolia kanju. Wote boluta corona kamu. There is nothing to control age by use of condom. Condom is nothing other than a gambut. Kongogo ogana mudula kwira. Niko na CD, niko nayo. Onayo. Wase amekunyarara kama choya kaje. Ile kwende. Leo ndio relationship. Ile ni watu wakati. Na ni hapo mtumio mwenyewe yeye na kile na tukomwela ndo wako. Na mtumio sio dana gelia. Wishidia. Jo hoya dum hoya gela mono. Todo mtumio sio please. Nita bebe ya mutu. Ninyaruma mumwita ka mutu. Ime bebe ya mutu kwa mumu. Ya dadu kwa nyoyo digeria. Digeria. Ekena dure. Bebe ya mutu ko. Ya dadu kwa everybody. They know why you the problem irrigate and self-control. Failure to be controlled by God. Namudu aipa maudora huko. Na nikuko haraka ya kutei. Nikenda Maria Morioreka. Tuikage ni roho shwari tuareka. They know wale tualia Yesu.
Aya, tumetaka therapeutic process. Ele makinyamana. Number 1, accept yourself. Number 1, come on. Number 1, accept yourself. Number 2, have a positive attitude. Number 2, have a positive attitude. Positive attitude. Nekugia na ngoro njega no garuke. Positive attitude. Akoro ni kuruta kugereire. Forgive yourself. Ask God for forgiveness in Jesus' name. Number 4 is let go. Let everything go. Take go. Na tuwachoe kuoneka how anymore. Akoro ni maudumo yuwajo gambling urandana nake na ileti. Oro wa mudie waku. Lack of discipline. Let go. Let everything go. And number we shall move forward. Move forward. Come on, move forward. Number 1, accept. Number 1, accept. Number 2, have a positive attitude. We want to do a healing process. Number 1, accept. Number 1, accept. Number 2, have a positive attitude. Number 3, forgive yourself and forgive others. Na wireka yakurekere. They know what they told you. Somebody say amen. Alafu the other thing is let go. Automation of the let go. Tigana na mo, don't move from here. When about money right now. Okay, ukago conference, you know. About money right now. Probably oreka. Kinya mudia. They walk and never way to share. Nanuwe Puragera. Stop it in Jesus' name. No again a moral. Be moral, discipline, and hard working. Utawina na gainari kutukataka. They know what it is. Somebody say amen. Amen. Come on, clap to the Lord because you Naro mwali mwana otogo naro agada. I am a time manager. Na tuliyo tukule rahiga. Dinashana nani. Une akinya dinashana. Mondo ina kiulia. Any question kwa hii. Igere mwana oyo. Igere mwana oyo. Toshoka to hii. Any question? Na ntoko muhemba microphone. Mondo ina kiulia. Ali modorani olia terena koro. Toke weta kuito no okay. Na mo ikwa mondo toshi. Nani kwa yes. You only need to get my contact, tell the pastor, the bishop, Nanebu. Yeah.
Akurinu
inire ole oge to he faida ki hada hara ine ro le masida no ma koro garo na ni hara bai dure na ni to ri ro to ine ko ri aguda ai ni ari amara ini ni ko ke ha bene tikia da to utaneria kuona kane turaina yocoke tuikire mutego-ini wa shaitani wa guturehera hatara uguo aria maraina moke mainirie aria angĩ nao mainire itĩ-inĩ na marũgarũge makĩmenyaga kũrĩa tũrainĩra nĩ kũndũ gũtarenda wĩitio nene. Ngai amũrathime. I'm a lover of God. Na mwedi Ngai. He's everything to me. Na nĩwe maũndũ mothe makwa. I cannot say I belong to a denomination. No, ndari kanitha ũrĩa arĩ waguo. Filippo had me come to his church. No ke kanitha wake. He also gave me the history of the church. Nĩamwĩire history ya kanitha ũcio. Do you people realize who you are? Andũ aitũ nĩ mũramenya mũrĩa. Do you really realize who you are? Nĩ mũmenyaga mũrĩa. Can you breathe? Can you understand? Can you grasp who you are? No mwĩcirie hanini mũrĩ andũ mahana. Okay. Let you introduce my wife and I. We work with soil. Reke amumenyithanie na mũtumia wake tũmarutaga wĩra wa tĩri. We're teaching people to go back to nature. Kũruta andũ macoke kĩmerera-inĩ kĩao. We're anti-chemical. We're anti-drugs. Na ndendaga maũndũ ma ndawa na ndanyuaga ndawa. God gave us nature as a gift. Ngai atũheire rĩera na nature ta kĩheo. Nature to me is a physical gift, a physical kingdom of God. Harĩwe nĩ kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa tũhetwo. And when we abide by the law of nature, na twarĩkia kũrũmĩrĩra maũndũ ma nature marĩa Ngai athondekete, we're abiding in His love. Nĩ tũrakorwo tũkĩingĩra wendo-inĩ wake. That's the truth for me. Ũyũ nĩ ũma yake. Okay? I want to show you. This is the most important thing in my life as far as physical. Gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wake na nĩ maĩ maya akuĩte. It says in the Word that you may prosper in health above all things, that your soul might prosper. Nĩ ũndũ Ngai nĩaugire atĩ atuongerere maũndũ-inĩ mothe marĩa ithuĩ angĩtuongerera namo. Prosper above all things. Gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Your health is your prosperity. Health yaku kana ũgima waku wa mwĩrĩ nĩguo ũgima waku. Your soul will prosper when you have health. Moyo waku kana mũtũrĩre waku nĩ ũgũthiĩ na mbere wega ũngĩkorwo wĩna afya njega. Water, maji, yes, is my health. Ĩno nĩyo health yake. How many, by the raise of hands, pay attention to the water? Nĩ andũ aigana haha matĩaga ũhoro wa maĩ guoko igũrũ. How many bless your water with the pure intent of your heart before you drink it? Nĩ andũ aigana marathimaga maĩ macio matheru mbere ya manyue. You know water is medicine. Nĩ mũĩ maĩ nĩ ndawa. We take water for granted. It's just water. It's mentioned 755 times in the Word. Thĩinĩ wa Biblia maita 700 times nĩ magwetete ũhoro wa maĩ. Why is water mentioned so much? Nĩkĩ gĩtũmaga magwetwo mũno? We're baptized in. Tũbatithagio maĩ-inĩ. All living things are conceived in water. Think about it. Na maũndũ na indo ciothe itũragio nĩ maĩ. The hydrogen in water carries the memories of every living thing. Hydrogen ĩrĩa ĩ maĩ-inĩ nĩ yũragaga indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wa maĩ. There's life in the water. He muoyo thĩinĩ wa maĩ. Water is life. Maĩ nĩ muoyo. And it's so important to get clean, pure, blessed water. Maĩ matheru na marathime. So I even
This one thing I do. See that? That's a natural phenomenon. The ocean spins. Rivers spin. There's a spin of the universe. And when you spin the water, you activate the water. Then you claim the water for your own. As a gift of God. As your medicine. Why Jesus say fast? Fasting, much fasting. Fasting cleans the body with water. It's the most powerful element that we can live with is water. So I praise God that you understand the health, that you need the importance of water. Okay, now that's something contrary to water. I do not know the word I can express. How much I detest soda pop. Soda pop is so acidic. It creates a field for cancer. Young people, listen to me. This is for you. If you're on soda pop of any kind, look it up for the acidic condition. The body is 6.5 to 7 pH, potential hydrogen. 6.5 to 7 percentage. pH stands for potential hydrogen. Potential hydrogen. It's the alkaline part of the body. It is inside your body. Yeah, it's alkaline. Self-clean. Yeah. It can continue. Alkaline. You have to keep your water alkaline. Most water of nature is 7 to 8 pH. Yeah. Do not take this lightly. This is so. I ask God to anoint your ears, anoint your eyes, listen with your heart. I'm giving you a simple message that can save your life. God works with simple things. Be careful what you drink. Feel the taste is what they say. Coca-Cola says feel the taste. Enjoy the party. Come join the world. Listen to the advertising, the marketing. It's the world taking away your liberty. Taking away your health. It's the deception of the world. Don't take it. Receive the gift of God. Receive the gift of God, which is water. Start appreciating it. When you wash your clothes, you wash your body, you wash when you use it for laundry. Use a little laundry soap. And use that water that's so needed in Africa. Create a new habit and put it on your plants. Grow your garden. Put the water on plants. Bananas, anything. I went to my wife's sister. She had a banana. He was trying to push fruit. He couldn't.
matingiona kurugukura It was drying up. nikuma momaga My heart went out. na ngoro yakwa ikirituha. I said, what do you do with your wash water? Ni atia mwikaga na mai maria muthabagia namo. I throw it. Makira mai macio magikiria. You get my message? Ni muranditondoha. Pay attention to the gift of God. Water is what things are close. Not soap. Don't buy into marketing. Soap. I see Africans, they use so much soap. They use soap on their body, everywhere soap. Water. No mai. Please, water. That's my message. Kenena mai. Hiyo ndio message yako. Simplicity. May the Spirit wet. May the Spirit make those dry bones wet again. Nekeloho utume mahindi masio momu ligi. Maybe you hydrate your body back in place. Nigeza uhydrate mwili wako ligi wega. May you enjoy the medicine that's in water. Nigeza ukendele dawa ili yakikora kwa maini. I admonish you, pray into your water. What did you say? Pray into your water. Liaho ya maini maya. With pure intent. Pure intent, you'll have miracles. If you take this as medicine, medicine from God is natural. It's a source of life. It's so simple. It's the source of life. Pay attention and start praying into the water. Watch how your body changes. In the glory of God, thank you. Asante sana. Thank you very much to our visitor. We are grateful. Rekei tumuhorere ruhiro wega. Asanteni. Asanteni na karibu sana siku nyingine. Thengio muno. Riu ngwendaga Isaiah ukiha ihenya muno nigetha utuinire rwimbo rwaku nigetha na ithuĩ tũigua tũiganĩire. Isaiah na gikorwo Sunday school ready, the teacher nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩma prepare, they will be next nigetha tũthiĩte ũtoro wa mahinda. Asanteni sana.
potential. We are headed for greatness. So do Isaiah.
appreciate koguo anake na iritu mugaikara mukiroraga mwana ucio nigetha ona ithuĩ rũciũ tukagĩa na chance